mutwe mwega ngai warwara urio na ni warwara kiama Ili yule mzee aje ndezi haraka muno. Ndakwira atumia guku makoma njikite yo. Ndakwira wewe wakoragwo na mbia no ngeremwo guthaka mithako yaku ri ni ukora rera riu ndagahendio 25 orio ora negete kitu gya kukire mbeca ati ucio ni tayo thondeka mbia Nairobi we umaketie ngai kuhana atia mundu wakwa ine mugunda kwagira ndakwira uriaga nyeni ukaria gitunguru ukaria nyanya ukaria gaka ni gato meko ni gatoyo gaka ni kamuti katia kwario guo ni muti uri ku githomo gathome uhoro ndakwira guku ni githomo giothe ine ruterere nie ndire ateri kana nyeni te hakiri cia kwa no waigua ikikio kwiraga wewe murathime waratu atiriri we nani uri ngohia nyereke gacarungu wa mbere ukoragwo uri a woman of power negwa totugaga andu a power rira tugukombanira niko ona tutige gwathia uhoro wa gukomba kuri atumia wonete mathondekete itura riothe uriaga nyeni haha ukaria gitunguru haha ukaria indo ciothe haha ukundenda guthondeka mugunda wa guthoma ngiri gacha kareke nguteithie haha mundu wakwa atiriri na no amenya ni ndiragubatara muno ndĩramenya tondũ rĩrĩ ndĩraiguĩte rĩrĩ ndĩraiguĩte ĩtware kwa Charity na ciothe kwanja wa Charity gũtirĩ kĩndũ angĩgwĩteithĩrio na ndangĩnegi aranjĩraga nĩ ũkũngora na ndigakone maheni atigana na gĩtumia kĩu nĩ kĩorimũ we ndũkoragwo ũrĩ wa power indo kĩu turutanĩte kũraihu rĩu ndĩrenda ndakuona ũguo ũrĩa ndaiguaga thauti rĩ ndamenya ũcio ma oi ningĩ nĩoka atũrenda gwĩka ndĩrenda kuonjorithia na nĩ kũrĩ kanyamu kega mũno gakuma hau koguo ndĩrabatara ngiri 8 kaitangĩ kotangĩreka ndĩciciarithia rĩ niĩ cigacoka na kĩ nĩci nĩ ngakuongerera 200 igũrũ ngacoka na 2 igũrũ akuna wewe kwanza unaniwe umuthi ni wendia wikaga atiriri we ugoka ngomba mbeca wewe ndumenyekete ugakomba mbia tia guita mai thiitiriria indo-ini kahora nawe sorry atiriri ndaga gugucokeria uthia kwamba kuonjorithia ni ciana ni riu ciakwa ndu ni ndunjokagiria ona kihi ndariri unjokagiria cio uguo uria cienjaga uria ciathire uguo mundu wakwa ndukuma uguo na ndirathimagire hakiri ciaku na ngoro na mundu uyu ri tiana ngoro yako andu ete ngai ndakohe teno ngai yaire ngoro igithira aranjariria nginya uru mundu wakwa ni tondu ni ndiramenya haria undoretie na ndugucoka kundumiro ndakwira atiriri kadiri kagirira hau ona ringi nginya ni cigukorwo cire makiria ya 200 by the way tutalecia ngiri goka na meri ngiri goka na meri na meri ni bururi uriku ucio na mbeca irathukumwo uguo mundu wakwa ngiri yoke na meri icio ni mbeca cigana na ndirenda 8 o wiki meri aca mundu wakwa nituge atiriri reke nyongerere 50 ciakocoke unjokerie ihana oro uria ciathire ke cikari aca ntuike atiriri iria haha inyanya itingĩkinya inyanya nawe aca na ndakwira ndire yo nĩ kuhia na reke kira ndakwira atiriri thiĩ na ngiri inyanya ureke ndĩciũria kũrĩa ngũruta karĩ ũgũthiĩ cigĩrĩ ndĩ nacio nyũmba aca igĩrĩ citikũndeithia nawe ũrakĩria atĩ hatarĩ kũngũma ndigagũkũma tareke ngwĩre mbia nĩ ciakwa kana nĩ ciaku ciaku ndirarega nawe nĩ wathikĩrĩria no thiĩ gũtũmĩra rĩtwa nawe tiragwĩjia mũndũ mũhinyĩrĩrĩku ndũra tutwaranaga tũrĩ twahĩtania njĩra mũnene wakwa rĩu ũkĩrĩ mũnene wakwa kĩgũra iria kĩromo hau ũgũithĩtie ritho ta njahĩ gĩtarũrũ-inĩ reke ngwĩre niĩ ndikona mbia haha mũciĩ no rĩu we wanjĩrĩra rĩ mbia nĩ ũkuona o ngiri ĩgoka na 250 o ngiri ĩgoka na 250 waremwo nĩ ũguo ũthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ no mbeca onakorwo ndirĩ nacio haha rĩ niĩ ndĩngũmenya nĩruta wĩra mũtheru nĩtũiguane ngugĩte ciũke na 200 igũrũ kaĩruta ngiuga o ngiri na 210 o ngiri na 200 na menye tũtikanagia na njũkĩrĩre tondũ tũtikũhĩtania reka ũka gũkũ ũgũtaha nĩ ĩmwe ndiragĩgũbatara haha kaitĩrĩria kamũtĩ gaka ndiragĩgũbatara ũmũthĩ na rũciũ ngũkũhĩtĩria nĩkĩ
Niĩ mwarĩ wakwa ndĩrenda gũcorera Kagure. Ũrenda inyanya? Ĩĩ ndenda inyanya. Ate? Waiba mwĩrĩ wothe? Ndĩkũimba nyimbĩte haha ikai-inĩ. Rĩu mwĩrĩ wothe wũimbĩte. Ndĩrambirie na igego, ndĩragĩkwĩra reke nyimbĩte kĩrĩa nyitete mwĩrĩ mũgima. Igego rĩragĩũkanĩria kũ na kũimba mwĩrĩ? Ũrauga atĩ na ndĩrahobeta ikondo. Hai. Sasa mkona nani? Ndio na thibitarĩ rĩu na ndĩ haha gwaterera. Nĩgetha hũrwo mbica na kanua gatirahingũka na ndiramenye kũhũrwo atĩa Ngai. Na ndirĩ ndĩrarĩha mũndũ wa wĩra na thara nĩwagĩte wa kũgũra. Ndikwerekereria ndũrĩ nawe no ngĩkũiguagĩra tha. 25,000. 25 nĩ igũtũmĩka rĩu kana njĩre kana ngĩũke ngũtware? Gũtwarwo nĩ acio me hakuhĩ? Kai sawa. Nyama nyambe nyinũke. Rĩu kairĩtu Ngai akũrathime. Nilisambanga. Kai kũruta mbeca kũ? Rĩu kũniarire ma. Ndũrĩ mũtwe mwega Ngai. Warwara ũrĩo. Na nĩ warwara kĩama. Ndakwĩra atumia gũkũ makomandĩkĩte ũũ. Ndakwĩra wĩra wakwa akoragwo na mbia no ngĩremwo gũthaka mĩthako yaku rĩ nĩ ũkora harĩa rĩu ndagahendio 25 ũrĩo ona nĩngĩtĩte gĩkĩrĩ mbeca ati ũcio nĩ tayo thondeka mbia Nairobi we atirĩrĩ tondũ ngugĩte inyanya rĩ ciaku nĩ inyanya ndũcio ingĩ ciĩna makĩria ciĩna mahũthĩro mangĩ rĩu we rĩ thiĩ ũke na hau thinacara-inĩ ndakwĩra papa ĩndi gũkwĩrĩte woman of power ndũgakĩre andũ atĩ kĩ no angĩkorwo nĩ cia kwendia rĩ cia igoko rĩ mere nĩ kũrĩ ona nĩ kũrĩ hingo ndanahũra thimũ ngauga ndĩmũnyite ndĩtherũ kwenda ũcori tũkarũrĩ haha twĩ hamwe tũke thinacara ndakinyĩte mbikoni tũgũrũ tũu haha nĩ sawa na ũnjũkĩre na rĩrĩ na ndũma cia wakamĩrĩ nĩ sawa cia 200 ndũkĩrehe 200 tondũ ũgĩcoka ũguo ndũgũthiĩ ũkĩmũneaga nyakwĩtĩkĩra kũngobithia nĩguo amĩrĩ na niĩ njage gũkombithio nĩkĩ itakombithagio niĩ ndĩmwĩra ũũ sawa haya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu atĩ nĩ nyũmũra kana mũgaikara thĩ mbũri ĩno iria rĩega mbũri ĩno rĩ ĩno tiga mũragũra na gũkũ cia gwĩthugumĩra na gũkũ bara ona njugaga atĩrĩrĩ na gũkũ kambiti na kaĩ-ngai-inĩ mũnene ĩno rĩ ngoja ĩno rĩ ĩno ndatũmĩirwo mbeca na ngĩrwo nĩ mwarĩ wakwa kũrĩa ngũmĩra nĩ wanjĩrire mbũri
Eni tambo ndo cia gwithugumira irungi u ta iria cia Nyandaro ino thugumana na be ino yake aigora aruma na riu na wakwa ni atiri apotiga ure warigia mundu ari gutonga vanini ri onaga akathugumira andu kumira atiriri wega ndigocambia ngai wakwa ni mwaigua niekite na ni areka manene tikugura tukamenya mwana ucio waku ni akwendete ri wanjia gwaka one ni anjia gwaka agitua atiriri aragithunura na bataga gita ona inyuere ona abatie ona mutire haki atiriri ati uthugumaga thi tondu ona wathuguma no mekunyuo ni tiri ndio ndio miakere kuria ndareraga mwana ucio baga kairi gwake reu horerai mungi uria kuhana tiga itheru atiriri uria gwaka inyuere ona nikiama muikarite haha mugagete gacaini kana taka iria ria na katinde uongeria kuringira kiama au ngairia kuringira kiama ruma nona ithi ni tukurathimwo na murere oko mutia thondekire ciana cianyu nona foundation mwana agikura akaririo akerwo horo wa rume ti mwega uguo tandu mena mitwe miega tondu we ndwari na rume we eke mwana waku kumathi kurika aikarite miaka igana yani ile miaka eri umuongerere nikuria ndio tondu riu mwana kiandeguo kwa tarikuo nikuria ndio atiri mwana koguo anginina miaka 10 uko gacaru no igagirwo na ndege guku riu umbukagire riera miaka eri na mburi akane ciarire na ari korora me nyumba tigara me obare barabara ringi okoroka rega ngori me ana theinie ni waigua kioro kia master's bedroom ki hau nyurani-ine okroto-ine nadiko engineer etagwa akihot whatever uria metagwo utiuma kamugate ni uguruga matumbi ukwaite uturugira niki kwena sio kwa turugira riu ni ndire njo na ndara ni unasikia hizo masikio zenu mundu urenda ki kurianiria na kindu ri mau matumbi hau wenda mambata kae to ithi kukirugira weke ndweke gacaru urekie wira nae niki nini hapana iko meidi yenu dukana gakwa na nituraritie hwai mwarite atia kwaje twaragie gutukiona na gatiga gutiragia mundu ni mahuthire ngona ngamuona uguo agitwarithia ngari tondu ndiguconoka aya atwarithagia ngari kou ndamuonire ngari ni nene muno ya white eni white mwana ucio aigite uguo apekage moko uguo kai mundu na jigua riri tathikiriria jiguaga atiriri kuria ri the wrong distances yani no thiko ndukora imuno te kuona mundu nikio mathia na ngari o ndaratweni ha ngari niguo na riu niwe wikuite niwe wikuaga ira ndia ni mena kana hwai ya skuru reke ngwire urauga ati we cia nyumba ndiratemania uratemania ndari na haraka miaka ajiri atiriri miaka ingitenda kwa arakuruka eyo ate no akigua nikwenda gukuria atirira ndiguconoka ni undu wa wari ni ndukanjonokere ni mama na wakwa ni ngateni kora itheka gacaru ate ngiri gana otoweti ngiri twendiru nicio citumete mwana ikare nyumba kando ni mathinire ngai ega munengerema mukombere Niko komborenda. Toro niki? Hau ndirabatara nyambe ndicirie this head of mine wega. Niki? Akaruta ku. Ni agwethamba itura. Riu uri ona ti horo noguo. Riu ngiri twendi no cionire agituma mweri wa mugwanja. Na twi mweri wa. Tondu ciaingira ri. Nyumba gacaruma. Ndahike. Mbeca icio ciaingira ri. Cithiaga account etagwo fixed. Ginyere cikaigana kwa kanyumbera ndirenda. Nyumbera ndiraka police ndithiana lift. Urire. Ndukiote. Seya, ndicirakira iku cirakira ginya lift. Ndoreke jake muke muone. Utoka guku gaturuma tangu. Ngamuthugira kira murenda. Riu ngiri twendire. We ndiora andu hangi. Kai ndongehe gacaru. Ndi hawa kumosa. Wakomosa ni endagia mbeca. Etuko gwetagwo trading of money. Na riu handu wa maundu macio mothe ri mbeca itori we ni waragia na mwana waku ri handu aciikire ri ndumwite ndutuone ta mureke ndicirie na amenye gutumira ciugo iriko gukora we na mwana mwandike mandongiteithia andu aria ngeitura na mwana ucio twamuhoera twamuhoera tia kumumiria tondu kumumiria ni ari mwana aku no mugagia ndangiamiririo ni ona mwana akireretwo ni society ma society ya nitagira tawa ngemuongithia we ya eno tia guku
Ndio aranĩrĩirio mũgũnda. Uyu. Haya ni urendio. Ni urendio ndio ndenda kuya kaitu gakwa tugure. Haya. Ni urendio. Ni urendio. Ndiũrĩtie twaria na mwana wakwa ndigũkĩhũngĩrĩra ngĩmenye. Nuri atiriri ene ndeni be inyarendia ati. Haya. Haya. Oyo. Wairimo. Ngai. Mami. Woko ta ukirite atia. Ndukungeithia mam. Ngai. Mugeithie mwana kana kindu. Ene mwana guthakara. Wairimo ito. Mami ito. Niwe. Itora nĩ rĩa gũthakarĩra rĩu. Kota na kĩera nyũkwa na ithuĩ tũrokire Aca gũkũ. njugire atiriri. Mũtũro ndĩ off ta wiki igĩrĩ njoke ngeithanie. Igai ciothe. Koguo kana mũheagwo wa ofu. Njikare ũguo mĩaka ĩyo njikarĩte rĩ. Wairimo. Taikara. Gũkũ nĩ kwao mami. Tũtokũrĩa kwanyu. Kaĩ mũrĩ mwathama. Kaiona mabatitha magaca. Aca nĩ nĩkĩ gũtũmagĩra mbia ũkanyonia nyũmba. Tokona tũgĩũkire haha rĩngĩ kaũndũ fulani gaitũra no magĩkarĩra Wairimo. Nĩguo ngwendaga gũgũtarĩria atĩrĩrĩ. Karibu sana. Thank you. Mũndũ nĩaugaga agĩũka. Ũraigua na ndege ũtukũ. Mũndũ nĩaugaga agĩũka. Tondũ Tondũ kũu nĩ wakora gũtarĩ andũ rĩ. ndĩramenyaga wiki ĩno ndũrĩ wĩra rĩ. Ici nĩcio itairo cia mũrĩmo. We tigana na mwana we tia ũtindaga ũkĩmũtangania kĩongo nĩ wamũthumbũra kakiri. Ĩkawa nĩkĩ? Waraka ndunakena Ũtanakena mwana akinya. Kunyona. Ndĩreka mathabu ũrĩa ũnogete kuma rũgendo-inĩ rũu ndege-inĩ. Mbethe ona hena indo ndakũrehera. Ngari-inĩ ke tũgĩre tũthĩre ũkagũre. Ikarai thĩ. Ikarĩ ndio mwakĩreherwo. Wairimo no ũke ũguo tuku. Kari uri mundu guka kwao mwana guka mucii. Miaka ĩrĩ tutarĩ twona na mami. Tamakona ti mĩingĩ. Ũkinye airport thaa cigana? Miaka ĩrĩ tu. Na tũkaria nawe wega iyo. Ngari nĩ ya white. Ĩni. Na ndũgĩra nĩ ũroka. Ya wĩra kũu. Nĩ ya wĩra. ni Nĩ yakwa. Okay, hena ya wĩra na rĩu hena yakwa. Rĩu handũ ha gũthiĩ na yakwa ngahũthagĩra maguta. Rĩu mwene ĩno rĩ. Ngahũthagĩra ya wĩra. Mwene ĩno aragĩra thaa cigana? Aca ĩno nĩ kĩrĩa ĩno nĩ rento. Rento yao. Aca oka rĩu ndĩ gũkũ rĩ. Handũ ha taxi na makadi na kĩ na matatũ rĩ. Ũkarenti ngari. Ũkaheana mbia ũkaheo ngari. Na ũgacokia. Ĩni ũgacokia. Tũtigithie nayo tũkorũre ngari ĩno ĩkorwo nĩ ndehe. Ngwai agũrũki. Atĩrĩrĩ kai ũguo ĩ. Rĩu mũndũ mwana wa mũndũ anacera rĩ kana mũndũ anagĩa na mũgeni rĩ. Inyuĩ mũkĩte thiĩ twa tũhote. Mwaria kĩ? Wĩ gũkũ. Ĩndĩ Ihinda rĩ gũkũ emete Rĩu igũrũ. atĩrĩrĩ. Tũgathimĩte igũrũ. Nĩwagĩrire. Thank you. Tũhihinyĩre. Tũthiĩ rĩu. Tĩbwe mathiĩ rĩu. Tũhihinyĩre. Rĩu handũ harĩa rĩ nĩ ngoria nake thiĩ harĩa ũkugaga hakĩrĩa ĩrĩ mĩrongo thiĩ. niguo ngumwiraga atiriri ni kairitu gakwa kaingiatĩtwo cukuru nĩ ngũmũtarĩria Kagure Ngai kaigua na njegeke we moko igũrũ kwandĩka ndeto icio nĩgetha rĩkĩrĩa tondũ ndio gũkũ wiki igĩrĩ ũhoro ũyũ rĩ nĩtũkũbanga tũkwaria ndio gũkũ nĩ ũrĩ mũthũngũ rĩu na kũu wombirwo nĩ arũmũhinyie atĩa atĩ akĩũmbwo kayombaga ũrĩa gĩtiga nĩ Ngai we tikakwanja kũrĩa mwana wakwa ciũria akĩngĩkwĩra gacaru haha mũthũngũ egũtangemanio tũkauga nginya ngĩmbi gũkũ nĩagũtemanio tutarĩ na ũhoro wairimũ wa thũkũma mandũ gĩakĩre maitũ guo ma ari mami githe ndimũtũmagĩra mbia Kenya akanyonia nyũmba kĩrĩa tigana na maũndũ ma andũ matianĩkagwo nyũmba atũmagĩra mbica cia rori ihũire kĩrĩa mahiga indo igĩkwo ateko we tareke hura huke rĩu nĩkĩo etha mbere ngĩtũthiĩ ũcio na nĩ thumu wa mbũri wĩitĩtwo hau nĩ mahiga aca tigũkũ nĩngũgũtarĩria mũndũ reke tũkwaria ira wona mbeca iria waheaga ciakwa cia kwĩnyitĩrĩra ngĩcitua tĩri aca tiga cia kũnyitĩra mami ndagũtũmagĩra mbia maita merĩ ndakwĩra nyũmba nĩ kũrekera rĩ kawairi mũko raigua na makinya ũkĩrĩa mũtwe nĩ mwana nĩ waciarĩte nĩ tũingĩre ngari tũingĩre muoni iganĩre yoyo mũtirathi kuona mũroge ũrĩa mwĩrĩgĩte kũrogera wa karĩndĩ
Wakaredia kile nyumba dada arata aku ndena we hoki mwenda magathiirire nyumba yarika wiga ona wakaredia rogirwo niki uroneka to makete ndona kata ndirahura mami niki to gukena ndikende kunyona ni ndirona ona hakira ndaheo ya hano ta mundu tutoya ini ndui ndirona tari korotha ni ndokora ndirio kiroto-ini he maundu leo ni mwana maundu mangikika urigoka ngai akuire tondu watwira ati ona muiretu waku ati ona gutire kindu akurehagira ri Wamakio niki nginya waguithie cai. ngai wewe kindu gutumagira Ugutumaga cai. Mauga atwira ati gutire kindu tumaga ati uhana riu we ngai wakakagore we wagiga ni njaritie tata icio Ona tigana icio ndenda atiriri mwana nigetha mwana oiganire ri. ndire mumaku na ningenete nitoguo murenda ndimwire Tuthie riri kukura itu mahiga. nigetha nyone riri maundu maria matigarite bia ire ndoka nacio ri niki ingigura afu riu in the next 2-3 months riu ikorwo irikite indo ta ito cia kiria ri ite itada mami ndagitwaraga gwaku mwehereto na cihorio Kai mako ni gwa kwagira. Uko na muthongo? ese mwaria kiongo Eka tuko ni nyumba. tuthi tukamenya hari tutingithie thaa ici niki mundu uria urangiraga kuu thaa ici niahingite ni waigua kai utari na safi ciaku mami githe Ciake. diakwedi wakorwo na safi ciaku na cia ucio wina mbica icio ci haha ri citiganite itiganite mami tonete ona ndukureka ona ngagure mami tuthi nyambe nyone nigetha ona ndoka ndaikara thi ri riu menye ni ndakinya muci ndukuharakisha uguo imu tamaka ona ruona haria nituguthie nawe aya mathi nitugathikira okwa boikare ndiro horo wa ndege-ini ugendo rukuhanaga atia Ugendo rwa ndege yendagio thwiti. nguriria wira kuo wendagie riu thikiuria ni atiriri riu tondu riu ndirenda ri na wega ri thengi ni guka ndakinya muno ni mundu ni Ni mwana kunywa cai? Ni kunywa cai? ngai uyu mwitahiririo tamaka ndire mukenu rekei ndimwire heka hari undu riri kabotige kamire gakwa ri ni karikirie form 4 na wira wako no gutangatanga guku na arume Kwaria miarute mbere ya mwana. ithe ndararikiria na mutungu ndaraingatirwo kwa munjia na mwanake wake no wonere wira No makoe transport. Ndiko. Trust. hena process ye kiria nawe Na riri najigua no mwaka kona 200,200 mpaka na 200,200. Ndiko. Cia kunyita kou. karas no igua karas ni tukwa No mo host. Na mo host kou. host nayo no thina no Niki. riu kuria ri tuia mwana etirio ri we ni uguo na mbia icio Kare sigana kasari. uguthimo kioro mata mathugumo Icio ni roboro tare, sithia roboro tare. Riu kire gweka weri. ora ciana ciringie mwe riu ri ni tukwaria Hosti? ni tukwa tondu ndi around ri ni tukumwita nimenye kiria interest yake karas capital N no tumenye wira wake ni uriku ni ati angenda gwika No Kenya mwana wetagwo kiria. kijana eta Giving care. no Ena kuiga ndwaro na atumia yako. ni kwaja wega na baba no igua ujue kuongea na god Twathire giving care. aca Sitagwatia. niguo ndathire riu mundu athiaga akiandwa giving care ri ni gukomerithia matumbi no igua aca mami Tia kwaria uru we nawe. ni maguko tucui tugaturika Nĩ giving care. togura twiraga ati niguo akomithagiria matumbi kuu ndaugaga mawira ni maingi Nĩyo ũkoragwo nayo. twiraga natwira ati matumbi ni mami uguo niguo ukoretwo ukinjĩrĩria gũkũ nĩ ngagutumagira mbia Nĩ ndauga atĩrĩrĩ. ngĩrang'ana maũndũ mega aca ndauga ugoka guku utware andu uraya na githĩ ndukumatwara uguo Nĩtwĩke atĩrĩrĩ. Kagure. Twĩ andũ a Kanya. Tondu ona ta marenda kwaria. Ambai mutige gũthiĩ Tutige na ndeto cia muciĩ. Aca reke nyitana mwana waku. Utigona ta turamũbora. Sawa. Nyita nyumba ri. Mũrĩmo ũrĩa nĩ njake. Mũtigo mũgĩthiaga na kũu. nduraroga No ithuĩ atitũ twarakĩrwo tũkome. Nĩ tũthi Kagure. akorwo nĩ kũrĩ Tũthiĩ. atiriri airimu ucio uyu ekongokongo nyingi muno kaundu karia ndĩrenda gũkwareke ngwire twĩna ũyũ no no ndĩra ati ngonania ta itangĩenda maũndũ magĩrĩ ni ũyũ nĩ kĩndũ kĩũru mũno koguo nyũmba nĩ gũkwagira nĩguo ndĩrenda gũgũtarĩria mami nyũmba rĩ reke tuge atĩrĩrĩ rĩu wanja gũitĩra ngari ĩno mata nginya wĩkage ũũ ithuĩ twaigua ti yake nĩ agacokia kĩrĩa nĩ agwĩka
Riu ri ingikwira gutiri nyumba ngikate. Ingikwande kuri na nende kungikate. Ingikwande mbeca njigite ciothe riu uhe plani. Iyo nirarikire na ndirendia. Ungikate. Ungienda akorwo ni atia njikite mami. Riu mundu ni mundu. No manya ndi mami wanyu tia kungurira maitho hau ta mbia nginya ni giti. Mami nie ngeima ngakuhembia. Nigetha wake wiyakire mucii. Ti nyumba ya kwendia. Ngikwira wambe twake mucii kuria guikara. Tucoke riu kuma na guko ndigwaga ona karumu gaku gaturaga uria wati. Twari tondu kuma hau twari tugure kamugunda. Ndatigereire. Ana tiga tume gicagi mu ukinyonia kuria kiria mugunda kuria wagura. Ngigwakiria nyumba. Ngigwethera nginya architect gugucorera nyumba. Ngigwethera nginya mundu wahengecire. Ucio ndio wahengecire. Akikuhengece ate mami na ira kino mbeca ciothe na njira nguhe wa irimuri gutire kindu ndire mbia ndire nyumba mami ndia gutumire mbia itari mwe gutumigira mbia o mweri we nawe wanyitithanirie na akora niki mami tamaka gutire kindu tundu mami koretwo ngeima nigetha ati nguiga wega nigetha riu kuma hau twake rentals nigetha riu kuma hau uhote kwikaria maitogu atwikire kenyangari sorry ni nduga ne kwaria matamugono wereke mwana amenya uma oyo aturaga mba niwe ubunagia rume job akireguo ona be mundu uturaga guku ucio niwe akite nyumba gwake ona aratwiraga ati ucio niwe mukonete tondu aturaga mami nyenga gutumira mbia cia gwaka nyumba tiguo tukacora nginya plani tiguo ngagwethera mundu wa gucorera plani ngagutumira mbia na kwanza augaga ona tiko mutumira ni sarite ati we wathire ukiurira ku ati watoroga umara ona ngoma ni muira ni mami to ndida gucaria ngoma ni muira ohoro cio ati ni ndigucaria ngoma ni muira ngoma mami ngoma ni muira waku nie ndende kwatata nie ngwetete ritwa ngoma wa irimu ona ngokaga ati tuthie Nairobi tuike shopping ya itanda na ki njoke nguhe nyumba mami nyumba yo ni yaku umejikulia wewe ati nyumba yo ni yaku nigetha kuma hau twake rentals kuma hau twake bia cia rentals ndi akire riu takiuria takora woka na mwana ke fio ni urakagira tondu no ki mami ngikoro ngiakira riu wakinjirite ni yaku yes me and you tukire thakame emwe no ngiakira ugikara guku mami no ngiakira ugikara guku mami riu gwika uguo ugacoka ri ucoka ku ruraya urenda so nigetha riri mbeca icio ri ona ko kamundu mbeca icio cio mami acha riu reke ndi muhe horo wa ma no tiga kuigirira kamundu kau kapaire thiramu kau kapaire thiramu kari ku mami kamundu kangi gokire kunyu ni kwamenye ko nioka mwibangi mwehere guku tutuhere ni ndu kuhoya andu nuko mokite weka amera guku ngai mahaha ndia guka kamogwo kare kamiuru abotie nikiheire oyo aruga ni ndaria wira wama ati kathuri kare ati nyama mingeima riu ri ngahuthira ngatimo gaka kathuri kare atura na ngatimo gaka mami nyumba ira karakire ni mbia ciake mami kakwira nginya thimo njeru ati ngureheire 240 iria hingokaga uu ati kakwahera nigetha ona ni ona no ukune acha mami ndikekuneyo mbeca icio ri ni hindi ndiramenyire atiriri ndirite ona ciringi ndeciragia atiri ambire akinjira ati ni ndiamenya ni cio atire gwaka nacio ndamurire gucuka kau gakaire thiramu kara gakwa kaheaga pia mwata gusara kwa paire thiramu board mbeca cio kari mbeca cio mbeca cio kari ngamunumira ati ciare ndu njete ciatia okire ciatigaria magana gave yo usigakorwo ni mugeni thiroi no kinya ndutwekege thima ndugetoni ndeke tungungwana ndeke mwe wairimu wewe na mutwe mwega riu urona njukite hari mami ugacoka ukanjita na hau waigwa nitukona ogama hau njuke ni manduri wa ni cirituhire guguthia atia wagacani nyuko no ra mwana uyu ngoro ngoro eno ndena ngari kwenda ukumwira ngoro eno ndigakue ngoro eno ngai amenyitirire biu nona wacoka uhe mieri iyo ucoke
After me gĩtandatũ acoke ona ndagatũme rĩngĩ mami ndũgatũme mbeca ingĩ icio ciakwa cikũre kũu handĩte Kituke mathabu. Kaitia kumwikira mathabu mwana une kugoka. Kituke mathabu. Mami jikarite ko mieri miaka iri tigo. No meri ya mbere nda gutiri kindu watumire. Tule nugu ya mwaka wa mbere ri. Muhe mwaka na nugu. Asa nigo ndenda gwika. 300 o mweri. Ate Times mieri gana. Yo ni mieri 12 plus k plus 8. Miaka 18. Mieri 18. Milioni 5,800. No cione harite karite mami gutumagira ciaku cia kuikaria. Na icio ri Mami icio cigoka cie 35 million. Cikaumako. Hau handĩte. Riu ri gakomeire githori gakikonina ukomeire githori. Gacoka gagutumira 1.26 million ciaku. Icio nĩ nginyu. Agatwara ku. Gagutumira icio ri na ciama nĩ ciake. Icio nĩ ciakwa no igua icio nĩ ciakwa cia kwenjina. Kĩama kĩrĩa tũrutaga harĩa ngina magana ngiri igana rĩa 50 atĩ ũrakomia atĩ nĩgetha iciare ũcio nĩ rori. Twaigua kwa mbeca cirĩ. Asa. Mwana ũyũ nĩ wamũraga. 300 o mweri. Gacoka gagutumira 7,000 nigetha ciakĩhũthĩka ndũkagĩcia kuma. Rĩu rĩ Niĩ ngeima. Tondũ nĩ ndĩrona ona mwĩrĩ tu nĩ ahike. tondũ ndona ndũraiga onoguo ti kũiganu rĩ Nĩatia reke njarie ma biũ Wairimũ. ũkagwĩra rĩu kiugo kĩa mũico Mami nĩ wanda. reke ngwĩre tu ona mĩeri ĩtandatũ rĩ hatirĩ. I am going to see my mom. Gamera, Yes, I am. I have built for my mom. Ndudramonia ke. Ndukamonie Ndukamwonete munene wakwa. Ndukamwonete Ndwikera munene wakwa ati anyongerere musara. Nigetha muciĩ gwitũ guikare wega. Anyongerere musara. Gamera nĩguo gũtũmĩra mbica ya mbia cia iria uhete wĩra ũrĩa ũrutĩte. Atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩmũrathima no ngũmũrathima rĩngĩ rĩ atĩa rĩu ndakanandũmĩre ingĩ Wairimũ ũka nĩ ndananyo ndakanyongerere ciringi ona ĩmwe ũka mami ndukananjĩkĩre ũndũ ũngĩ kana ũrĩkũ Kiugo kĩrĩa kĩrumi mami. ũka ngwĩre nĩ tondũ nĩ ngwĩhĩtie mami rĩ ũka tondũ ona wathiĩ na mbere na mĩario ĩyo nĩ ũgũthika nĩ ekwĩita ũkorathimo rĩa kerĩ. No gacaru matigana na arũme tikoyaga arũme mbia gacaru ndakorwo mbere ya mwana ũyũ ũndũ ũrutĩrwana ũrĩ mũndũ mũgima mũnderũranirie mbere ya mwana Asa mũndũ ũcio ũraheo mbia no. Yeah, boyfriend ciake. Rĩu rĩ mbeca icio mami rĩ nĩ ithirĩte. Mami ndũngĩkorwo rĩa 370. Ekĩte atĩ mamu wanyu tondũ ona temwe. Ateithagia nginya arũme mena kwao mũciĩ ta mũthuri wa gĩcũhĩrĩ. Ndaci andũ we ndũthĩ wa gũthiĩ kũmaciarĩra ũkau. Ũthomire ũrĩa agire mũndũ secondary na family yake. Gũtũmĩra mbia ũgathiĩ ũkahe mũthuri we. Tamaka. Kũrĩa thukuru arĩhire thukuru. Anga nĩ ta gũkĩngio nĩ ta gũthũkio handũ. Rĩrĩ atĩ Gũtarĩ wathimara kĩwendo. Atĩ ndĩmende. Niĩ ngaĩra niĩ harĩa ngetĩkĩra. Rĩu wona wathiĩ wendo mami nĩaingĩra gwake. Utigana na niĩ. Atĩ kĩuga atĩ ona ndikwenda mũthuri nginya rĩrĩa mami akaingĩra gwake nyone nĩ ahorera. Utigana na niĩ Atĩ ona ingĩtwa kũrehe mũndũ mũciĩ rĩ. No mũrehe kũndũ kwĩna kũrĩa kũrĩ. Ndũkarehe. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mũrehe mũndũ. Wairimũ. Ndũkarehe mũndũ. Reke inyuĩ nyinũke rĩngĩ. Wairimũ. Atĩrĩrĩ. Yaũ. Kole kĩndũ ndamwenda inyuma nĩguo mwanderũrania mbere ya ũyũ mwana. Akĩrĩma. Cindano yanyu ĩriko. ũyũ mwana nĩ wa community. Nĩ twacangire agĩthiĩ ona ithuĩ. Mwagecanga andũ na kwanja watindire werwarithĩtie maende nyũmba. Iyo siku hata ukutoka nĩ sawa sawa thokeriai mwana. Wairimũ. No menye no niĩ mami wanyu. Mami no kĩnjike ũguo no ndakwa atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ Nĩ mũrania kũmũrehe nĩinũkai okorwo nĩ mũrainũka inyuĩ thĩna wake nĩ ũrĩkũ? thiĩi na wega thiĩi na Kristo tathiĩi Wairimũ niĩ ndũkanahe kĩndũ kĩngĩ nginya rĩrĩa ngakuana nĩ ndakũrathima niĩ tũraihaga gũkaga gũthirĩkia inyuĩ maka kwanza gũka gũthũkia kĩongo haha makĩnderũranagia mami no akorwo nĩ mahenania. ndũmongerera maheni ndũmongerera maheni Ona ndokamake. haha baba wangũra haya nĩ mwaganwo no ahorera
No githĩ ndũgũgĩcoka mami ũkũmenya. Cia kũnjĩra nĩ ũkũmenya. He maũndũ makoraga andũ arĩ makũrogwo. Mĩaka ĩyo yothe ngeima nĩgetha gwakĩrwo. Ndĩrĩ nĩ kũhĩngĩcwo. Kũhĩngĩcwo mĩeri 18 mami kũhĩngĩcwo. Nĩmenya caitani agerete nginya Jesu. Caitani ũyũ wakwa arĩhagwo mũcara nĩgetha ũkamũhe mbia o mweri. Ona tiga Jesu aciarĩtwo nĩ roho rĩ, ona Jesu nĩangĩainamirie. Ndeke abotige gũthiĩ tũingĩre ngũgagũre. No mami gũkũ nĩ kũndũ kwa kũingĩra na tina ũyũ. Ndũĩ na nokuo wagĩtũire. Nĩkuo ndatwĩra nĩkuo ũbatiĩ gũikara mami. Rĩu maĩ ndekera maĩ marĩ gũitĩka matioyagĩrĩrwo. Na harĩ ũndũ rĩu ningĩ ũngĩkĩnegenia mũno ĩ. Maĩ nĩ manini. Maĩ nĩ manini. Harĩ ũndũ ũngĩnegenia mami rĩ, rĩu nĩ rũĩ rũgima rwa maĩ. Tũtĩ tũĩ tũnini. Rĩu wakĩnjiguithia ũru ngoro rĩ mbia nĩ gwĩkĩra ũru ngoro. Ndũkĩreke ndĩũrage ĩ. Ũkĩage nginya wa gũkĩinũkaga. Ndige gũthaithira mũno nawe. Ona ndagũciarire ndigithia kanua. Ũrĩtinda ũkĩnjĩtira wathandurie maru. Ica mwangika ime mwangika. Mama ndĩ maitũguo. Ũnjikarĩire mahiga. Unaona koni ũngĩka atĩa. Na ndangiuga agĩũka. Nake caitani kĩrĩu. Nĩathiĩ. Nake mũthuri akwende na agũteithie tondũ we rĩu nĩwe rũbaru rwaku. Atĩrĩrĩ ndona no tene wĩna ageni. Ndona iratũ haha. Ndio Wairimũ. Nkega mũno. Nĩ ngundi othota. Ũyũ no itanamenya. Niĩ manjicaka mau. Wairimũ nĩwe ũrorete kũhikia kana nĩ mũhikanĩtie? Nĩwe wega gwĩta mbũrũkia tondũ rĩu wĩ thiota-inĩ. Nĩ wĩ thiota? Thiota nĩ mũhu. Wona ngũ ciahĩa mũhu ũrĩa ũtigaragwo ũmbĩkagwo irigũ kana waru. Uko hapo ndani kama kihuruta kipepeo wewe. Nini wewe? Niki. Mũriũ. Reke ngũĩre ndirĩ wa namba cigana. Atĩrĩrĩ mĩkora ĩno mũrenda kũhinyĩrĩria mũkũnia mwanake ũyũ nĩkĩ? Ũyũ athikĩte gatũra gaitũ ũyũ. Rĩu rĩ ũrakĩrakario nĩkĩ? Wĩra no ndĩratindĩka. Mani ũrona ũrĩa tũhũthĩrĩte mbeca. Nĩ makani maheni. Tũtihũthĩrĩte mbeca he mũirĩtu ũcio. No amenya gũtirĩ kĩndũ gĩa kuona kĩmwarũmĩte. Rĩu niĩ nĩ kũmwaga ndĩmwagĩte. Niĩ mandiroria. Ũcio ti mũndũ wa kũhenererio na mbia. Ũcio no kũiguithio tu. Ũcio nĩ mũndũ wĩna mbia ciake. Ndũgĩkandehere tutagũkĩhũthĩra kĩndũ ma. Ngaingire nyũmba ona. Atĩa nĩ gũkĩhehe ngoro ũguo reke ndukaĩ rĩu rĩrĩa ndathiĩ gũtinda ngatuĩria rĩ ngainũka ngarario nĩ rĩera. Harĩa maũndũ makinyĩte nĩ ũrona tũkũhũthĩra mbeca ingĩ ma. Njĩra ma. Ndĩrakũria atĩ tũrahũthĩra mbeca na gwĩka atĩa. Eti nĩ ũgũragĩra gacukari. Kwĩ mbeca oneaga ndĩmũtwarire. No tũhũthĩrĩte ngiri 50. Nĩ nginyu kweri. Nĩ tũhũthĩrĩte ngiri 50. Ndirikana twendi na 30. Na nĩwe njikagĩria. Koguo ndũngiuga atĩ anga nĩ ngũgũithĩtie. Nĩ atĩrĩrĩ gakoretwo busy arabu rĩu gakoretwo gakiuma nja mũno wa bũrũri kuma nja Nĩkĩo ndikĩendete. Rĩu rĩ ũkendete tondũ wa kuma kana ũkendete nĩ tondũ wa ũrĩa karĩ. Nuona kairĩtu kau kena hakiri na kena miradi mĩega na noguo. Rĩu menye niĩ ndĩrareo nginya nĩ mũtwe na kwaga toro ngĩciria ngũkaingĩria box. Yes, good. Na nĩ ngweteire nginya nyina ũguo no nyina rĩu ndirĩ ndĩramwĩra wega no kũmwa ndĩramwĩra itũra ritũ kwa nyina ang'ania kwĩna kĩmwana kĩ hau. Nĩ wonaga Nĩgetha ũndũ ũyũ rĩrĩa tuonana na mwarĩ wega rĩ rĩu no kũrĩkĩrĩria ngarĩkĩrĩria bas ndũkairĩtu ndĩkoĩ na ndĩkonaga na nĩndĩkaingĩra nĩndĩgathuthurĩtie no ngegegie nawe gũgakĩgeithithio guo kũmĩtandao-inĩ no nginya Facebook ndĩkabugatĩte biũ menyaga gapostaga atĩa rũcinĩ hwaĩ-inĩ gaikaraga kũ gaikaraga atĩa karĩaga atĩa maũndũ mothe gaposti nĩ ndoraga rĩu wohe thikũ rĩrĩ ici thikũ igĩrĩ tu rĩu ngũrehere ũhoro wĩ mũgima nĩ ũkũrĩkia miconi tũtingĩthiĩ wiki ĩngĩ ĩmwe ma please geria niĩ ndĩrakwenda ndĩna ngũrũwe ciakwa nyingĩ ciratarĩka iria nacio na kĩ kĩngĩ ndĩna nyũmba cirarorwo na ndĩrabatara mũtumia ũroka gũcirora nona maũndũ macio makwa mothe kau kairĩ tukaingĩra nyũmba kwanza maũndũ marĩa ndĩgabangĩire ma ndĩramenya karĩikaraga ũrĩa kendaga ũrĩa keriragĩria rĩu gĩkĩ ũguo tondũ ndagĩtinda ngwetereire rĩ ũmũthĩ ndinathiĩ harĩa thũkũmaga kĩnjikie kĩndũ kĩhe cia mũtu wa hwaĩ-inĩ nĩ sawa ũkwenda cigana irio
iria kota gweta ni ndiramenya ni unjikiire kaundu kega na ndingikugũithia ona icio gweta icio acha punguza hanini we nawe itigukirikia riu ũgwĩka ũguo nĩ ũkũnjĩkĩrĩra kĩrĩa ũkũnjĩkĩrĩra sawa reke ngũringe inya cio sawa oye tigario ĩmwe ikinya ithano we nawe wĩna thiena nĩguo ũrakĩgana ni sawa thikũ igĩrĩ aha amba wĩke atĩ njigue tuitui athira ni uteta bure mundu sawa rĩu rĩ ndirakũringa itherũ na mũthenya wa mĩthenya tondũ nĩ kwa mũndũ nĩ magekĩka aha ngarara na ira na gatikahutio nĩ mũndũ ũngĩ ma gwakwa ndiro nĩ ũkũndigithia ũrimũ rĩ nawe nga sawa mathi gatikake nine wiki okay ndakena nĩ gũkũmenya ona ndakena mũno mama ndira nĩnjeteire mũno kũhikia Wairimu haha na atuĩke mũtumia wakwa ndoga nĩ thengiũ mũno gũkũ umekaribishwa yes nĩtwendete ageni na nino ndĩmwĩrire andũ mendane mũciĩ nĩ kũnyitĩrĩrwo nyitanagĩrĩrwo na muthuri agagĩteithia mutumia ona rĩu na ũmwende arumemero wende mutumia we wende muthuri nake muthuri akwende na agũteithie tondũ we rĩu nĩwe rũbaru rwaku and I am wishing you the very best. Thank you, man. Thank you. Na thank you ni gututara uguo. Ni tuli wanini bado. No nyimuri role model saitu. Thank you ginya ni gutwitikira tuli. Yeah. Thank you ginya ni kumwitikira. Tone ni kuri mundu atwaragwo muci akaregwo. Ni ndo maundu ngurani. Ndo maundu ngurani. No ni mami ni ndacokia ngatho. Ndo akumbuka. Ati urutaga wira na airport. Actually tutawira na logistics ya airport. Nithuĩ tũroraga mĩrigo ya andũ. Nĩ andũ mathiaga separate na mĩrigo. Harĩ andũ mathiagĩra nĩgetha maingĩre ndege ithuĩ tũmaroragĩra rĩu mwena ũyũ. Koguo tikĩrĩ mbeca nyingĩ mũno. Mbeca nacio tũcionete na maitho. Mwanake mũnini ta yonete mbeca ta icio rĩ. Ningĩ ũranjĩraga we agũrĩte nyũmba kũrĩa Kirereso. Nĩ Kirereso kama na nĩ Kirereso. Actually nĩ na hau bado. No irisho cia Kirereso ti haraihu. Na nĩ gatu bedroom kega at least ona mũgeni na ũngĩtwa gũtũcerera mũthenya ũmwe no ũkĩone ha kũrara. Wairimu wanjĩra nĩ hapo bedroom. Aca ĩyo ĩrĩa tũraikara thaa ici nĩyo ya 2 bedroom. No henere ya Kilimani twenda kwamba kũmĩkĩra mathabu ĩyo nĩyo ĩkũrĩire 4. Rĩu nĩgetha twarĩkia ĩyo rĩ ĩno twambe tũkomborithanie ĩyo ya 2 bedroom. Nĩ family nĩ thiaga. Mwanake mũnini wĩna meciria mega na ũkũrũrĩaga wĩthĩ na kwĩragwo atĩ wona wahikia mũirĩtu rĩ ũkamenyerera andũ ao ũkamatumberia nginya ũgaikara wĩ mũrathime. Nĩ matũndũ irathimo ciumaga o mũciĩ. Ndauga nĩ thank you. Na nĩ ndĩrakenie nĩ gatokeni karĩa ũraheire. Ndũkaigua kĩmaka mamu. Nĩ twĩragwo ngiri magana merĩ gũikĩrio nĩ mũndũ ndĩronire tarĩrĩria. Nĩ twĩragwo rũracio rũtithiraga bado. No ikinya na ngacokia ngatho atĩ nĩ ũnyamũkĩrĩte thĩinĩ wa family ĩno. Ndũma nĩ thank you mũno. Karibu. Atĩrĩrĩ ndona no tene wĩna ageni. Ndona iratũ haha. Ndio Wairimu Nkega mũno. Ngugaga atĩrĩrĩ kana no nyonerwo ithanwa. Ithanwa rĩho. Nĩ confession rĩrĩa tũruithie ndiona rĩmwe nĩ rugaga na riko rĩrĩ rĩa nja. Wairimu gwakĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũũ. Rĩnje ũgĩra ũkĩte nĩ ngundi thota. Nĩ ngundi thota. Ũyũ no itanamenya. Niĩ manjĩtaga Kamau. Ndikimĩte mwena wa mamu itũ etagwo Wanjirũ. Nĩ fiance. Wĩtagwo Kamau. Aya nĩ mũrahũrirwo engĩ haha. Mbica. Rĩu rĩ. Yes Kamau. Etagwo Kamau. Na actually nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ.
tondu unie mwendo wakwa ni ngugiukite kuona we wina kutukutui ati Kamau niki ureka guku njukite kuoya Wairimu atuike mutumia wakwa tio ngiukite kwaria na mama hana ni anduga muno wega nigwa ndi mukenu muno ruwe mukenu ni muci uyu ni actually ona nigwa ngora yakwe horeire tu ni njui ni nyonete mwendo wakwa maisha Wairimu niwe urorete kuhikia kana ni muhikanitie ndio wega gwita mborokia tondu riu we thiota-ini ni we thiota thiota ni muhu wona ngocia hia muhu rotigaragwo umbikagwo irigo kana waru uko hapo ndani kama kihuruta kipepeo wewe nini wewe niki wewe ndi mwira maritwa makwa okay babe maritwa makwa njitagwo gacaru na guko muci uyu ri ndukaga gibarua na riu ni ndamaka na ndakuigwe gwike ndo rutete goko ngai hakuruta okay macio maundu personal no ni no ngikwire tu ndona ni mwenye na mamu twaritie nao na uyu no mutu wa wira sio lazima ona rura ni okoro ni ngurukaga na ndora mathare borio reke ngoire ndi wa namba cigana atirere mikore no murenda kuhinyiriria mukonia mwanake yo niki oyo thikete gatura gaitu uyu shindo wakora nyinyi goja babe Asha twawendagia mwana uyu nginya ri uyu kwa muico ri mare aretirio mbia cia kurugira athoni piu Asha ni angoraitie na kwanja uyu hindi arehete mutaita wetagwo Hussein uyu etagwo Hussein kana hwa sana babe tu uyu atuko tunapendana aiganaga ini muri aiganaga ngoria thu ndio gũthihĩte ũkaigana ũcio angĩgũikarĩra nĩ wakua we ũngĩgambata ugacoka ũkerishuka ũkarealize ti worenda babe kwa hivyo ulikuangana kuna mundu we kijana yes you are my son mutumia uyu ri ona why are you talking riu wina authority ri kuya kwaria haha ngai ngoinya mwana wakwa cokese madio na wendeke mundu ke Wairimu kira acha please ataka unafanya oyo motigo hiyo rekigwere ria gwathire okay fine ni ndarehete mutaita but that kogo kile ya kugatima skiza ona kage ukire no wenda ndagagoria thu ona pesa ni damu tiwe wendete ti ukaria kuri ithabu ritarakanja ni hari no my son realize this is not the person that you want for set up now wewe unataka kuniambia mimi si wa mwisho kilia bia cia ndio kiendia raisi ate pesa ndio ginya hari horo wa bia kwa na ginya bia acha kirie kira ulikuwa na ngoria thu skiza leo ndarehete mundu no kure gitaro atiriri andu akabira ingiri ithuĩ gwitũ tũtiĩtĩkĩrĩtio so no sing ndigathia ngine story ndaritwo babe jira twacokirie mbeca nĩndacokirie wagira kwĩna mbeca mũrarĩrio nĩndacokirie ithe ndirakwĩra niĩ ndokire ngĩrwo tũtibatie ndiĩtĩkĩrĩtio kuikana my son yani my son please nimefika nikarealize my son oh this is null and void watatu wewe ni namba 4 namba au nani boy namba Aisha ona kwa nini na mutitega na kugeka hejuma nikahinyarite kuhinyara mutikoraisi unaitikia mundu wa janiki reisi ngoria thu unataka kuamini mtu mwenye ujui mfanyikazi mundu wa mshene niende na kumenya undu umwe niende wakaiyana guku nyiwanjire no ni wa bena nduri ona mundu ungi wakaiyana angalia hapa ndio njira na sarundeke aterere ona mutia sasa ko hake farua na mwana ke mutiko miminda mwana ke mimindo atiao ni riski ashaire uniki mugagwo mwewera guku ukawera kwa mikora nako kore kwa uratuja taoria geka heju ogoka hapo ngoja yani babe ginya shauri yako itinda babe we baby ndio tija ke kohea ngo haya ni yao ula kitu babe geruti alogi nyinyi kati ni maheni wewe maisha makoma ndeka kwenu
Si tu githe tutigore tukinya migunda turi hamwe. Coke ukanira ndewa ona kamo ingire wa keri wakana ngai. Mia shabi. Asa nokautie utete igana. Ewa utie. Lura. Na roto ligona Nairobi no makai Nairobi. Asa. Ona bete no nyita. Andi kwenda bete. Babe. Tiana na. Githe ndunyitete meri niki. Kwanza kandu media matatu gwana. Bada bagana mbele Nairobi. Tia ati apoti atiriri. Hoi babe. Ino nayo ni goma. No madakwira Tunga kakatunga. gashalu. Akatungia temura wega. Atiriri kira banaga kira nuthu mo Kenya etagwo te kia Afrika kira gwira ate Pagamara tabi twe US next mambi. Pagamara tabi twe US next mambi. Mariana ya mission ito twikora ihu. nikiandika Oi bepure duka hutie. Una kafiki kode wake ile. kare alithia ngarigwo ati ugaga ni we gatagati ka marimu uguo kwa magego kana reke ngwire mundu uria twaria wega ni kira twetaga rose coco kiunda kiangandire magana Wakiagai. ndona agikirira mbere ya nyina ngauga atianga mamu atianga ndete Oi ndamahete nginya ngoro yako. tiga uguo Kayari ase. aboti we muhindi araugire ati Amwende tigana ke muhindi agiuma mbeca. ucio kwanza ndikugurwa gura Muhindi tiga taxi yako ndaya mucii. tiana ucio atiriri MP na keri Impitigana nake mutumia wake akiukire hake haku ikumenya. Kitwa ndihau ati ni mundu ni wira ndega. na undu uria ungeragia ni atiriri umareaga maria ku ni kweli Maria kuraihu. Gutire no naereke ngwire haya kamugunda kana ndagu kaburoti kana ndaguri na ngirici bagara batandatu ri kau tugwaka kanyumba we na kule na kangwicitire gutwakira Kagaka gakimbani. Ndakirite mugunda ni akite mugunda ngani 6.k. ne kana Akiguria migunda iri wake wa 2.0 na kwa 3. Tukina mugunda. na muti Wake na taito wako na taito. ya mundu individual Wake wina taito ngimira tiriri. Na mwendira atiriri. Oh you know babe muthuri niwe hoye maundu ma miakire na migunda. Nyelela wako. Maetu aki. magitokeria uge na matokeria Oi babe. Atakimutaita. Gai. Babe no. kwanza kiukiaragia na basic karibu riu kimundu taige Icio kigano. na no kirire wakeigwa ni riu ria mwiritu arakinjinjia ati ni eguka ri ndirakiuga atiriri ningi kiri tau na niwe ciana ici mundu akionete kamundu ri ndamwende akire nyithia volume tuciana ici ciabarie kuthogothana na nyamu twana tutu twatuikire gutiri undu ungitwikira no ndaheka uhoro ona ndio kuingata uri ingata nyithia volume tunaongea unyithie volume riu no igwa ni gikeno mwana ri onete mundu ri ata muciari ona ukigwo kene ni mwana ke ugikarite wega ni mwana ke ukirika wira gake ni mwana ke mwega na riu ri maroko eri arantirie no we aroka kumu introduce nigetha toto ria mwana ke acera agakionio mucii muiritu no ta kuretwa ara ni kure guku ni kuo mucii ni muiritu ra maroko gucera mwana kecio ena urume mundu roka tari nginya ona murata no uria mundu mathia na muiritu wake guce niguo atiriri ona ndire na uhoro ona ti ati hena mahitia ena urume mwanake ucio
Nĩguo akiuga rĩu rĩ mau atĩrĩrĩ megwa kĩndũ thaa 8 ũguo rĩu rĩu atĩrĩrĩ ngwĩte nĩgetha matigage gũkorwo ũrĩ o wika tigakĩngore ndĩ o wiki kaĩ ũcio mwanake nĩ agwĩra marĩ in fact ona nĩ hĩndĩ ndahagĩra rĩ kamũcere nĩgetha at least gathera mũgeni endaga tũcabaci nawe nĩ tũkũrugĩtwo rĩu ndakĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu mũcere mũtheri nĩgetha akĩone ona mathainĩ rũrĩ nĩ athithinire yes rĩu kamũcere no gũtherũkia hau rĩ ndĩmũrugu wega otherwise na rĩu rĩ na Wairimũ na nĩ mũndũ mũthomu rĩ rĩu we Wairimũ nĩ mũthomu tiarehe kĩndũ kĩhangara oro ũguo nĩguo ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ no tũtingĩũria indo nĩ gwethwo ciĩtagwo rĩu na matirorio tondũ na Wairimũ gwĩtĩkĩra kũhikana nĩguo airĩtu mathũkire rĩ kwanja aya athomu matirenda andũ rĩu rĩ no ũngĩũgwo yes Hello. Kai mũgũka tene. Atona atirĩrĩ, tũkinyire tene ũhoro waku. Nĩ mwega mũno. Tondũ twakinya tene na tũbata wa gũtinda tũgĩetha gwa gũikara. Jambo sana. Karibu. Asante. Baikare haha. Ukaikare haha. Aya tokugaga nĩ inyanya Mwoge tũkororo ũguo kubũra tũta. Ndakorwo ndagagũrwo gatubia acha karibuni sana. Twakinya tauni tene. Nĩkũmenyaga icio tigũikara bara. Okay. Aha. Yes. Andũ nĩ mahananaga nĩ gũtheria itaratheria no ndĩrona ta ngũĩ aya nĩ ũnjũĩ nguonaga ta ngũĩ no angatiwe andũ no macemanagia ũguo shughuli nĩ nyingĩ mũno rĩu mũikaraga kũrĩa taũni ũyũ nĩwe wĩtagwo Joseph ndĩtagwo Joseph ya Joseph amaitani ũracagũrire kaitu gaka ka my sister nĩho hau okay kwanyu ndĩ kũrutaga wĩra kũ kana nĩ njũririe ciũria ta mũndũ nĩ wega ona ntuoka ũmũthĩ tũkĩmenyane niĩ ndutaga wĩra wa thirikari wabici ya andũ akũrũ nĩ ithuĩ tũmaneaga mbia pensioni maritaya nĩ ithuĩ tuorganizaga maũndũ mau netha makahota onao kũgĩa mbeca ciao ici cia ngiri igĩrĩ iheanagwo yes of course nĩ ithuĩ tũmateithagia gũciona rĩu wabici ĩyo nĩyo maheaga ithuĩ tukĩrũgamĩrĩra department ĩrĩa na make sure mbeca icio ciauma harĩ thirikari nĩ cirahota kũmakinyĩra either through thimũ-inĩ ciao kana makagĩra bengi-inĩ kana magacirĩ akaunti-inĩ Ngai nĩkĩeka Kagure atĩrĩrĩ mũkora ũyũ nĩ waumaga andũ kũrĩa ũrĩa ũkwenda na nĩ nguonaga gũthiĩ ũũ nĩ ndĩũĩ ũyũ aca anti ũyũ nĩ wakĩruma mũkora nĩkĩ no ndirikana wanumĩire mami wakwa we aca nĩngĩthĩtie thuti hau ihana ta cia ngoma akĩingatwo ikenero we nĩkũu Ngai wathani wahingio nĩ mũkora enda na kule no akorwo nĩ kũhĩtania tiwe nĩwe ũyũ na nĩkũrigagwo mamwathani Ngai wa matu-inĩ ndamuonire gwĩtiria atĩ nyendutaga wĩra wa gũteithia andũ akũrũ mone ũgateithia kana maruma no gĩtũtunyaga we takira kiugaga gĩtemani ndakũria atĩrĩrĩ Jose kwanja kũyetagwo Joe ithe tũrenda onanagia Joey aca madam niĩ nĩ akũranyitania mũndũ tũniĩ ndiutaga wĩra ũcio niĩ wĩra wakwa no gũteithia andũ ũyũ nĩ mũkora mũru mũno ona ndarutaga kũu akoragwo ũyũ akoragwo ekunda ngũtũme wa kũu gũthiĩ ndwekaga ona ndakoragwo gĩtĩ-inĩ ndakoragwo nginya kũu wabici thĩiniĩ ndũkoragwo wabici thĩiniĩ unanga hata kiti hata unanga ofisi atindaga kũu akĩũrũo akarithia andũ raini agokaga tũkũma madam niĩ nĩ akũranyitithania mũndũ ũngĩ tondũ niĩ mũndũ ciana mũkora
Na ndo katisha mkora madam. Mimi babe sikukuja huku kuitwa mkora ama kitu kingine. Wizi! Kama hii ndio maneno mimi wacha hata. Acha kila numanie. Ni gako ruma ko nyeto tona na madam ko aliama. Ndetire madam noigwa. Ni kare aje. Mam. Yeke babo ni nawa kabehe kana gacaru noigwa. Ndetire madam. Ona nyeru ne moko digithia riu. Ye dinoka huko kurumo be miss takuja kukutukana mabe. Tokehoro. Dinoka huko kurumo. Na gore yandu moyo. No yana. Kago. Ona ukihewa idea Abraham ithadari okuwe. Nejugie ne mo. Ai, nie digo acha. Mimi hapana babe, mimi Mr. Wanda ndoko ikia mwana wi. Modo waka nye waka mwana hiyo mkolete huko. Sasa ni mapenzi gani babe unakuja kuniletea hapa na watu wazee hapa hata sijui tunaelewana nini na wao. Ai. Oyo ne mukora. Nikato muteithie mwana mbeca cia nyu ciokuru. Mugeteithike mukiona haha guthiko ndotike kindu kingi mugitigaithie thino. Hii ni maneno gani hapa nakuja kufanyishwa hapa? Mimi tusema na wewe. Ndio ukio dehera uadehera. Kikeshono kao. Acha kaimu athani. Hapana babe mimi nyie adwa. Atere mwana kioyo. Jitango ajase. Ni mamangu ni watu wangu. Hapana babe mimi kama mtu ananileta juu hata mimi nitafanya. Ni hata mimi binadamu lazima nikasirike. Tapote koja terere. Wewe utarakura ri. Na riu ubana kathengeri. Wewe utarakura ri. Sona iromo. Tono cia tokete torokaria tani. Kaje jo na iromo ni. Ni ciakwa. Watika ni yacho na iromo wewe na nguo. Sona ke. Wewe na nguo na nguo cia ni leta photocopy ya mundu no wewe na nguo imwe kuma made kinya fly. Hado wako. Mutuga muteithike. Watika kwa go twathi kule thirikari tukamera mamuteithie na pia hiyo mukigure igwe kuo. Ai. Mi beba pana hata mimi ni binadamu na inde wakora karona. Ni nyitaga cinga. Tutohorera goku. Ni nyitaga cinga ni. Runo wakiona mundurume mwenye umeleta. Wewe na mwetea mwali wakwa ni turuge sana sio. Wairimu mwana kio na wewe atarire na nginya kabeja kako. Kasirika tu. Ni hata mimi ukinikasirisha mimi nishe kuongelesha hivyo. Pana si hivyo babe. Mnafaa ku understand. Introduction babe. Tuko tumekuja introduction. Introduction ina mkaa. Sasa yeye. Nateta mukora madam by the way. Wewe bado kora tena kwa. Ai. Omenya tigane ni mutingiona bia icio murona ku. Na twani ya muthenya wa. Mungira coda cumbe na glucose muhuhie. Tigane nie. Kogo na nyomo ke kaora. Bia bata wasi nilete juu. Ai. Juu. Bora ndokoragwa na kina uge kou ndogati usinitisie. Mimi hapana tisika. Babe taganiria kagogo gaka na falai. Usinije Ndeta kagogo wende goko. Aya, madam goko. Wewe hapo sifode hiyo. Hapana mimi babe hata nileta juu. Usinije babe. Kedikereria mimi na wewe tujuani. Kedikereria mwana wako ndangigoro ni ngoma ya mundu. Mwana wako ndangigoro ni mundu utari na kiongo. Mwana wako ndangigoro ni munyu wa vangi. Ndangigoro kila kitu. Ni digithia hiyo na inywe. Hapo ni kumenya ni goko ndoka ri ingikombire tara. Wa mutiyo ri. Babe sasa hata hivi maneno gani? Ajita babe ni dikoi. Wacha Ndio kendo ngeke hana modo. Kwenda. Tunaweza Enda. Dini? Mnaona nini? Msikile kengeni na Dakula terere. Dakula terere. Hizi ndio Ndio ndokalze nguo wa maito. Umagara wewe. Toka. Enda. Hapana kisintia hijo enda. Leke rumi. Tawedie. Usinite. Tawedie. Leke jo. Usinite babe. Wewe kanako. Wewe nileta huku jo. Nini? Sasa ni maneno gani? Tuko hata tulete maneno. Tatune kile watakurotete. Tuaterere, nekoro takurotete. Bado uko hapo. Mnike Nirushe kwa shingo. Toka jo. Toka. Enda. Usinite babe bwenda. Enda. Saitan. Mkapunda wewe. Ndio yenu. Aterere. Mwanake toyo ona mumukira nake atia nyumba. Nire kigwere udure fani. Kai mwana Ndari agendera. Na nitakwenda kulango. Nire ngai aterere. Utire mundu goka konkorera muiretu wakwa bana ugu. Yani muiretu wakwa tole athonukaga. Thank you ndo uma abata ene ngoma. Kirete rwa marwa mburi. Ndio na nimenye ndiraturagwo ni ngai ndewa ndore tondu gagitinda wika no ni wakiuga ngiuke ngoikarie ri. Ati Ume kwa ana gecomi ngai. ati twete tukabe mbeca ciaku. Ati andu akuru. Tare ora ne wethia gacho. Mundu ucio horokete thi yongo cia kwikunyitana ri kiromo kiumite. Ni mkoni.
ucio anda ko ndauta akoragwo ku no ni wa gutumwo uyu kanda ya maguru na moko eikitie rona ahenjite ndangiruga na mbutha igiri ngai aikitie tukome ko gwekirite thuti kutinda kwa gikoma andu nginya tuitho ni rona muthuri ari aikirio gwa githia keri agitiranio guthingo-ini cia bara cia rugiri mwathani uyu urona haha ndiragikwatwo urakimuona haha uramukora ku wira-ini saitani ya mtu waithimu Iti uyu goma. pole we nä gå gä gwä ta mbämbu etereire kahinda gakinya gwä te ngoma agwä te ngui agwä ta kä ore nginya haro no ria ena rume ta imagine ekå raga tondå komä te ta må ri wa kä rä a ngai nä rä wathi ko wä-ra-inä Ini. No riu ngithie ni ndimwiraga ndirathi ni kuu nä gå korwo mbangä te må reharä na gaikarä ra gatä hau wabici na agaikara wega na akakä gä ta na mbämbu nä getha å ingä re nyå mba gakano gakå rage kä hiå ndakarwo ndarigå gaka twarira na ndä kuona gwä karwa maita merä matatå muona rekeita haiaire gaka no gakå theceka nä ngai warega nawe no ko hihi å ritå hä te Aca. thengio baba ona å ngä rugä rwo ngima ndå rä aga å cio tå ngä amå hoya mahoya arä o nä caitani å tukå å cio mwana nä kä kä u ä yo nä ngoma wathani wa må gå kau gaciario nä må ndå kweli kau nä kagui kena mwä rä wa må ndå kau gatakä rä ka må ndå nä ta kanyamå nä nä kaigana å takä ndå kaigana å guo na kanua kararuta acamagia kau kariwa gake o guo noguo gagä kå managa Ni ona tungihitania. Ni ndari anjariria uguo. ngagetereire kä mwana tondå rä u rä å kå nyua atä rä rä tå tiakä maka rä u iria ciothe iria tå rugä te mkaimä ki nä ngå kua ingä matigå kago erä nä ngå kua icio ingä må tigå kä rä a å gacoka rä rä u ngai Na kinya njikare thikå igĩrĩ ithatũ tondũ rĩrĩ niĩ ndingĩcoka nyũmba ĩyo. må ikaraga nake nä må rambä tie gå ikarania Tũrakĩmugĩte anga mweri mũthiru. naguo tå gå cokeirie ngai ngatho no na thaici mwathani no ekwamå kä ra ngatho tondå ndå na ikorwo watohoka kä rima agå gå kunä kä ire nyeki irima å guo na nyeki atä ndakwä ra tohokane kubu å yå ndirakwä ra ona no å ciare kana gakä o guo mwathi kiriniki å guo kana gakaruma na gakarä muoyo kana kenda kangä ratwä ta ngui kanda kau ithe ahana å angä aruma na å cio mwana tå kaigua ngai mwathani thengio i nä kå njä tä ka na Kagure tå ngä ahoya rä u rä macio mahoya makå ringanä ria reke maikare niä nä kwarä tia na mwathani wakwa na nä njå ngoro cianyu nä cikwathwo nä baba tondå reke njuge atä rä rä ndigå tinda ngä gera kå nene nä tå menyete kana nä kå menyeku må tiguanaga nginya kanitha nginya kä ama-inä rä ndä rakwä rire å yå weho å rarå ga ndå gå kä enda na må itå ra rä mwe nä å rathama nä time soon harå tiga kå thekana kä nyå rå nä kä mwekanire kana nä atä a gwathire ndingä ra kä ama å yå handå arä niä tondå nä nyendaga må ndå må gima å ndå wa mbere tå tingä ikarania guo tå rona ndiå tå ikarä tie aba tå gä kari rä u ithekwenda kå menya å rä a å kä te haha nä å ndå wa gacaru nä itä o ciake no igua nä ndå wa wä må ndå wayu we tatia kå ndirikania nä ndå wa wä tondå kuma hau karema kau acokire å kä njä ra kä rema kä ngä å ndå tanyotokaga andå we wanyotokete wagire kå hona nä atä rä rä tä kå nyotoka koguo nginya irabu-inä nä må thiaga må ndå ndangäigua atä akä nyemerera Kagure tia kwaria wana å kä menyaga å rä a wekire nä waigua no tia kå ndirikania maå ndå macio nä mathirire no ni ndakwä ria wanyona njä ra ä no kagera ä no nä guo rekei ndä må rie ngai mwathani å horo å yå nä warä na karä må ritå atä a rä u må ngä thira ta tha ici rä thä nä yathira å ngä kora warigia kwa ngai å ngä thi gwa caitani må tigagä tå re rä u ningä hamwe nä maita maigana ndagå kombagä ra mbeca å ingatä two
we nĩ maita maigana ndatũraga ũhingĩirwo nyũmba ũgoka gwakwa we nĩ atĩ itagwĩkĩire nginya ngakũgũrĩra nguo nginya wĩ njaga okay ndagĩka ya gwĩka ũguo wothe wacoki wĩkie we wacokire ũgĩka atĩa wacoki ũkĩhiũhĩria nyina mũndũ ndarĩ nake niĩ ũkĩhiũhĩria ũkĩndurithia kĩronda ũcio ndehiũhĩirie nake rĩ ndekĩhiũhĩirie nake rĩ akĩgeregete kũhehera gwaku nĩkĩ Kare horo wa thikũ cikare horo wa mĩaka ĩngĩ ũyũ ndetanyonie maũndũ wenda ũgiona wakwa ndigakuohera we let me be honest ona ũngĩgakua ndigakuohera niona ndũikare niona ndamuoheire tene niona matu-inĩ nĩ ndĩrathiĩ twekire ũguo ĩ ni akĩngora na boyfriend nonyita yarĩ yakwa nĩguo abokire nĩwe ũraria ũkwagĩte kwaria nĩkĩ tondũ gwĩka atĩa usinikumbusha ndĩrenda kwaria ona hingĩ ndakuhũria mũtigugũkĩra ũguo ndakuhũria na wale mũtigugũkĩra ũguo no ndĩmũhũre na mĩaka ĩno atĩ tondũ igagoreka atĩa igagoreka mĩaka kando igego rĩu nĩ ndarutire mwĩrema no wanyendagĩria njohi rĩu rĩ tie kwĩganithia na kothi itarĩ ciaku nĩ mũtuĩkanĩtie rĩu thikĩrĩria oka rĩ nini angorire na boyfriend nĩ mũhũrĩte werũ proper na boyfriend iyo rĩ nĩ tũikarĩte mĩaka ĩyo no yarĩ yao abo thikĩrĩrie ũyũ nĩ ũthitũ nĩ ũgwĩthitũra twathomaga mĩaka ĩna ũyũ rĩ okire thutha wakwa nĩndĩingĩrĩte mbere koguo ni mũndũ ona twatindĩkanĩte nake ni rĩu rĩrĩa okire rĩ mwaka wa kerĩ rĩ tondũ mũndũ ũcio nake aikaraga na gũkũ Kakamega rĩ akĩũka akĩnjerera ngĩmwĩra atĩ boyfriend yakwa nĩaroka ni rĩrĩa warigia muonire gwa njũria atĩ kaĩ ndĩramũcunire boyfriend yake kumbe marĩ nake akĩmũtiga na ndiamenyaga ndiuka no nyita rĩu ni ndona mũndũ na tũiguana na nawe nyina no yo ide awo idimuri miaka yo atirere atirere we mutumia mugima o ne nyokwa urahe ndeto cia maheni uramwembe ndeto cia maheni akugire gikombe yes ni no ngona mwana wigana o niguo ndirariguo akwe ndeto cia maheni umugaire tĩri kana wiki atia to niki mwekanire basi njoe mundu ni wamenyire ari wakwa urahenaria niki ucio agicera kĩrĩa gĩatũmire kũrege ndũiganĩre ciari kukata adagira niki kumbali kukataliwa arome matũrĩte maraganĩte no igua rĩu rĩ ndũkĩiganĩrwo aregirwo njegeke koguo nĩ wetĩkĩra ihuru rĩrĩ rĩgĩũka gwakwa na andũ mamakagia atĩrĩrĩ rĩu ũrorio Kagure nĩ ta mũmaraya ũrĩa wendaga kũbũrwo na mathiga mbĩimbo-inĩ Jesu akĩthiĩ akĩmoria atĩrĩrĩ mũramũbũra kayuma wiki ũmenete waga kũmena ũcio nĩkĩ na nĩnyoraga ũkĩmũconoka mũno rĩu mũtũranagia na ithe wa imu ũcio ũtũranagia nake ndwĩra nĩwe mũthuri wakwa nĩ ũrĩkũ maigua mwanake rĩ ũyũ agĩũka agĩcera nikio tũtwaranaga na kairĩtu waka thukuru wega college kĩkĩ maũndũ maingĩ na ndaigua mwana na ngiuga atĩrĩrĩ twananyitanĩra mũno kwanja tondũ niĩ mwena witũ nĩtũikarangĩte wega kidogo o mwena wao nĩwe warĩ mũhũgũku tiga ũrimũ wanyita wanyitagĩra mbeca mũrĩega agakĩ niĩ mũndũ arĩa agũteithagia mũrĩega ũyũ rĩ agũteithagia mũrĩega muhiki ona ngĩkorwo kare mũrwaria kwangu atĩa rĩ andeithagia tondũ twarĩ mũrata wakwa nĩguo kwenda ndakandeithie nĩ no akĩndunyirie ũcio ĩ na rũgano rũgĩthia no ndaturirwo nĩ rĩrĩ mwana ũrĩa ndamũteithagia hingo ĩyo agokaga koma gwakwa agĩcoka akĩnjoka na wĩta mũirĩtu wĩta mũrata ihinda rĩu rĩ ũngĩigua atĩa ngĩona ndaĩ na mĩtugo ngiuga niĩ mũrata wake ndikwenda takorwo ma nĩ yugaga nĩ marĩ no yaria no tondu ndingiaria ri tuika justified uguo raria which is okay no gatagate gotire gatagate gaito nawe ri guti mundu taramenya the truth you know the truth and I know the truth na angikorwo ni akwendete ri ni angiagukire na ni miaka yothe tuturaga nake ona njira ona turana ni ombire muhikiro wari mweta goria mbere uno ainukaga gwakwa ni athiurukio atiriri ndimurie ona boro mbirori ndoni ni mundu wa giki ni gicaitani ndoni ando mundu ungi hau ya ukanikia njoere ngona riu twareke tweheranwo tondu ndure wona kindu kioru murataguo gwikite uguo ni murataguo uria weraga atiriri kawe uiganagia ni murata uria wariri ati
riu mwendori mwana ni murata wa riri murata ndu he undu ugia murata we murata riri ui gacari na makato nduranye no guo nie ndindithire thurari twari uguo na Kagure uguo ona kuri hindu twekanagirira thurari mwire uguo atiriri uhoro ucio wothe ni ndagurigua na twekanirira arume to ni turekanirira thurari ni ukuigua eno ngakuhia andu na ngoite no uthitangia ugikona uru ni mimi nduri watiga koro maruru mandi ndatia kuigua no njogire mundurume wake kireke githikiriria hangi ngwenda ko Kagure ndenda kurio kiuria kimwe tu tondu ni ndire ngai na ndire nyina mundu haha na tondu uguo toguo ukwambia muthondeke kiama na ndire ho kiama ndirathondeka nyina ngwendaga riri ui nyina ngwendaga kuria atiriri kai mutangini na uru tondu maguti mundu tamenyaga ungirugama kwari uguo ugatuire nginya mata na mundurume ucio atire mundurume ucio no akatara ni wale toria Jesu ngoro yakwa igane tondu nake ni mia hindi iyo ri nduri wona mundu ndaigua ndaira ngoro ndonire mundurume ogoro ndaigua ndaira ngoro mundurume ucio ri reke ngurie ni warigia mundu warigia reke ngurie kai mundurume ucio kai Kagure mwandia na mundurume magithira maituka no gutikari thikiriria kwihothia we tiga we nduranyita ni mundu kaundu ugatura uraraka gukano kaigwa ndaturirwo tucemanitie na mundurume hingua ngina ni thoko ngiikia muthiru wakwa uria twari nake na kumba waru-ini ino ni ngoma acemanagia na mundurume akamwika uguo uyu he wira haha tindo hau ni riu ri ni ucio tuikarie nake riu ona riu kihonia niki riu ni muthuri ni mundu ucio akue no wakwenda ugoto no we muthuri wakwa o ndagukwena wakuire we thikiriria tuthia kuina ndasi nake tuina ndasi nake ngokira ngamuinya ndasi ngokira ngamuinya riu imagine kio giki karehe madiamba ikajia kuina ikajia kupe na njarwa nacio thikiriria we ni ndaigua tikiria mundu waku basi ni tete ciarorire ruga ikoro riu hau niho riu thina wakingirire na riu mundu uria aiganire uria ombitwo ni ngai tau ni ndi muraihu nginya andu mona ta ndiraigua ruo ni kuraiha no cio ti undu ni ndurithie riu tondu uria ngikona hindi urakiararamire ni ndamwira atiriri ndi mbere yaku mi nimekuforgive whatever you did to me mi nimekuforgive no in my side no we nduka usiniforgive katika ndamwita no ngamuhera ndukimwite hanini uhoro ucio githire umuhuti umunyite tu hanini ti oito ate biu ni ndirenda ri kiundu giki gikwenda kugerererio angikora ke nguri ungikora hatikaini ndungimuteithia ni ona ndire problem nake we ni woturagia tondu ni ndirakwira ngwiria I was innocent kono ni ndamenyaga ni waku ndingiathire nake ona kwa ndamenyete ni atutukanitie ndingiria reke njurie we ungirwara ri rituge ringi nona mutino ringi waura thakame muno thakame yaku ciaiguana nayo uyu wikirwo ungiuga wari ukande werwo ni ungiuga erutwo tiga urimu wa kiongo hera mundu uria ungi thabari ihuthe ambe amunengere ndikuigire tigutheka tekera ndothio woe tiga ndirama haha tutiukire ithako ti ithako twina rio no ndiramba kumuhera thaa ici no ndimunengerie murume gu ari haha ka ate uyu ni marenda gutirithania ndiku cigana na ndithukani na waku mundu ucio ahanaga atia ndamunete ta ngoma maga ni wena mundu meta ngoma gacaru ngai ukera mundu mecoki kai mundu acamaga atia ii wewe ndio ndikirwo rubia kanga miro mwenda toicio wendaga atia mwendane tombe tuthondeke horo wa kiama ndari na batiro ndiko tutikwendana kiama riu ngoda tuthie na inyue kiama kiu gigakorwo Tuesday mwambe tuthie riu mukiria wagakiria yani ndambe ndimuingirie itura riri riothe no inyue mutari tutari na inyue kiama kiu ndainuka gakorira Tuesday kiroko na nginya na gutire na tindaga aringithitie arandunduca na gutire kindu nigekonie iketie thiini kindunduce ati maya maguragwo kuria kwa China supermarket wa China ndakwira ka mundu mukaga kanikaga no mutumia uyu ena maruru ndakwira atiriri ucio nake ri wana no ngikoe ni umuoheire ri tiga nake athi akiwe tiga na igua kaka anjiraga ati una ni kununga kanunga aiya no mundu maguti undu atangihenia mundu mukaki mwenda twine nginya ni moraga andu turagagwo ii ati ni akuire ati mutumia wakwa ni akuire hindi urimetie kingori sinzeri ni mundu wa kudehe ni wale kumenya
Odiana yana tumana ati. No sincerely dia no gukakujira mundu mangi mundu nikuvitha hithaga ukahingirira akuri kugati nyana kire na boyfriend ye kadrede mundu tha ici ni mure kinya wira to mwana kitata jagathi ni ndekirie wako nani mami ningamire no njuritie tutigite mwana ndo atangihura kairitie acha ndake ndona ritho ringi ndona riu ritire na Kristo acha sawa sawa mambo mothe mudi-ini mwega cia ndu mudi mwega aturatu tu nituthaka maguru-ini maku tigana na uyu tigana na uyu akamaito acha oithio kinyanja uri urajira ndio ndaigo imba asa mami orera atema mami no mundini reke tumenyerane reke ngwire mistari iria ndiraigire mwanake ucio aikia ndenda guthikiriria mbuthi kwanza tondu kuringana uria mwanake ucio aranjirire ndaigire njietirire wana defetro ndamwira ni kwega ndamwira ndaigoga atiriri ekike ukani kare mundu ndenda kwanza njigue agwiciragia atia tondu ndu ngigitengerera kumwira saa ono taminete ni ate kurathi ndakira aca irimu ndarimo urakimwiraga niki rito nginya ngithime hakiri ciake menye akinyitie ugi ha uria ukuragia niki wa irimu saa maundu mange he andu mungikinya mami niki ngeta mukananga rumwe njegeke theinie etiguo mami kaito iratu koguo muigiraga ona gwakwa nginya na theinie nako na ndugakorwo hihi niwe kwi muigira gwakwa na theinie na utiga na theinie nginya rungu rwa riri ngai umenye ati mitugo ya mundurume timetugo ya mundurume gikuyu-ini mundurume ndagikira nyumba kwa nyina nie ngirite bedroom guthambia uria unjirire nie ngugite guthambio ni unjirire mami na theinie gwakwa wairimu unjirire atiriri how entrance ni hoho kirehe na carpet rehe mami kugutagura ngukuguna please kukuringa reke ngwire ndiraria ki what do you mean don't serious mom ningiona kono kuria wairimu ri inyanya ndu savasi kana savasi inyanya mami ni ndira kuma kiroko tigatinyire cai ndingirite nyumba umuthi ndatinda kiubu te watinda kibugire ndingire nyumba kiria thaitha kuingira na gwakwa na theinie ni mwamenya ati njirire mami agutumire best ucio ni mugiro mami ni uria ungitingira nyumba haya hende mutauma kuo tiako njogio gwoku bafu mami gwaku ndingiagira sawa saitani akira no kira we niki riu ri tuingira imo menya kiria nyukwa arari kamungu ati hakuna chakula savasi icio nguigite ithatu ni ciakwa safasi ile urugire oi turare na chapo ni ugukira takira mama gutirai na chapo ri ngoma ndi nacio ndakwira uthio oro ikumbe woe mbembe uhore no thie githii ungere gukira njira niendete bara na ndigagwete ringi wewe mundu akunangerera nyumba asa mami ni ndire kunjirire atiriri ni njuni uyu ringi kama mijera ma ndona rio nemwe dinario na mama ndina bwaga safasi cio ndina bwaga tiguoka tikire riu nawe ndigutigaga nja ona to bedroom ndirihingaga gutingituika wairimu niwe njitike aingiria wiku nyakunjirite atiriri ati nikumutumite bedroom wika ate ndaibarararuga haha akariri aga baadhi yake eke atia nayo icio ngamunengera mwatigaria hanini gukua icio document ngamune mwatigaria hanini gukua inyuĩ ati nĩegũbatara gacia kwa apply wĩra nguona tarĩ kaũndũ mũnjoreire ona we ndaga trust nawe aca mami theca nja njeherera Wairimu njeherera imumire unikide na mũkũraraci o ũguo mami nĩ itakirite nĩ ona gũtirĩ kĩndũ njĩkĩte nĩ ũkũrĩa Fita! nĩ ũkarĩa rũciũ ũkare goko nĩ ũkarĩa rũciũ Fita kuja na huku ndikwenda haro
Na ndi murenda kuga no mutetaga ni undu wa irio. Na nduka. Ucio ni mundu muhuni. Ucio ni mundu. Mwaragia umbio Ka. Vita ni mamiguo uraririo. Goja wa irio mutika kugutia. Ndakuria kana nyo kuraririo guo no kondo guthikiriria ndirauga wehere. To nginya na ngoro nawe. Na ni maniki utari urajire ni turugite ta mugwanja. Ndurira njuri uhoro wa irio. Ndio makabe. Kabe kwa Abia gwatindake. auga ati Na ndianjiria ati ni gukamira. na ukamite. Riu umako. Haya ukoretwo umako. Maka ko ni wewe uga ni we. Nenie. Oguo tu. Ukaria twakua. Ni oguo wa irio. Bora chapo irio turugagira ngima tukare githeri. Chapo inyanya ni ingianina. Atigaria cigana. Mukora. Umenya atiriri ni oraga tarugama taboroga Nui ngoretwo na mundu urahana kuresa pasinya. Atokoretwo na ng'aragu ki. Nui chapo njirigaria arafu nyingi nyone chapo. Ndege kwa agete gago thiko kugura pasifara. Ndege kwa agete mundu turaga ha ugaga ati aga tigana nake. Uri umenye kiri ukuria nginya rucio thaa ici. Rudi ndira Ni tore sana. ni ndira ni ndo akufita safasi nyanya. Ndafu we. Ukuria ngima Na tukiria. Oye ni wera nginya ogwetha. Mukuria ngima tukiria. To Mwena u. mo Inyue. Tia gucindana na akiri ciakwa we. ni ndino Wana tukujererio kwa jonda ndani manyo ya hotete. Tonia mono. Babi ndiki. Mukoa. Enda sana. Mukoria ngima tukiria. Mukiria nao. matukiria twe nao Unaona atumia ucio ramete ate matiginywa cai utari muca musukari. Mera ne mathie. Na Ate nona- nie ate ndua cai kwena ndika ya sukari. tigo na kwa wanjogo na no kaise ko. kwa wanjogo na we kwa wanjogo na kunyuago manjogo thi Sukari ni tare ko miko gutogo gira wa minjoka kana kuhingo. Ni njikaga uria mwene aranjira yoyo wa ajira waria tiga kesi ko icio. Siko inya sukari. Ka sukari kwa murathi ka mwena githiinda. Tina maikira sukari kwene sukari muingi. na kwao guthi Uri wacemania na njoke githie thibitari. Uri wathi kwa mutumia ucio kanyua cai. ndakwira tiriri mutumia ucio na igiko kiriari Ona rita ria muico kiama gwake ri ni augire ndari kuo ati angane aneo. wathi ukoraga tugituma mbia. no ni bende nge marigo ma metoro maratogera gite iguru Icio mahehagia makaria na mumerua. wakarura aumire na giteko kia meru Kaba marigo macio make maikirio nguku. Makanyakanya agikuhe. nake wonaga bana ndu ondo Kana mutheri. we Ona ni tutirie kiamo gitigathie gwake. Ni ndekwihoyaga namba haha. Inyue na inyue wana muregire kuga me haha niki. Nie ndiendaga makiohora makithio mo matiohorire na tondu hena mucemanio ngiri thikiriria tondu hena mucemanio ngiri akina mucemanio ngiri niko konge tungikithie Watika batugicokere guku we nawe twacokera kuwega matingetikira guko ni mwendete ni ndo wa kuria tene ndo wake ni ndo wa kuria ya kwaria urito ti ya gwitu kwanza we no we mundu nginya ona cai warigia igagire murugire turungi aigua turungi uria sukari ngai hindike ndwari kuo niguo wari na roko kwa iwa sister agiturugira ucuru wa ngani ukurukaga munyo ere matiarire sapa enwe waje ni ajerie ndaugire sapa yo cio kwanza nginya muno ndari ndo mundu ndadiagenda hinya gwake nie ri nie ni ndadi hari undu ungi murauga ndagicoka atiga toguo menye mutumia ucio ni mwaganu aikuira murume ucio ndamwekiria kacuba kwenda akwirire ni wa murume kana no gukua kuyo ukimenya ni wa murume tondu ndokire nginya riko akiuga ni wa njikirira ka muthu njikira ucuru uyu we ogu wari wake ndiwe ona toko no binya kethagira muru ucio turaye muri wa pare ni uhure njohi ndiye ndathie ni hanyu we ndiratigwo guku gika atia kandi wana riri enda gwika atia ni muthia ngi ndathambi kombe nigutige ndathambi kombe Gakajiki ati ndo ndambia thaburia wega ti ucitigane na waya ira utaratigite kwa wandi igwa wengi kwa andu ta guti anjirie thambia thaburia na muhu ngimboeka gutiari waya nake niki niki turega murega turega ndaraigua wega kai murwaru ndwarie ndiraigua ndoga atiriri mwana ndaraigua twara thibitari
Ni uraigua kwaria arauga ndureketie bithi aya ati mwarimu ena ngiri twina thire wa ngiri gibara mwarimu ana hakiri njega ena hakiri ucio mwarimu riu nä kä ganyo kä re ngiri 36 turacangire haha rä tia wä irambe irimå arabu mwarimu nä amanyarikania kwä na marĩtwa hihi coka nä nä tå thiä ikå ai wacha twende huko niä ndä må ira wa horo å cio tå tiacangire mbia gatatå twarie ciothe twacangire nga ngiri 42 tunaandamana na mtoto na sisi tujua watu wangapi waine tunne ndekire å guo nä tå thiä asa atia maundu maingi tia ucago thaithaga arutwo aya nä thirikari mandĩkĩtwo arutani aya mena ngoma rä u mwana å ngä nä kä geranio rä u kä rorete gwä kwo enjä ra å må thä nä rä må thä akä rä buraitu koguo no weekend auga Tuesday nä å rauga atä rå cio kaä å må thä arä rä Friday tå tiuma kä ama å må thä ira å yå cokia mwana nä å ndå wa kä gerio nä tå thiä tiga kå he andå acio å kä rä Time. ya no nä gå ndekire å guo reke njarie maä kä tambo thiä nyå mba we taga tathiä kä rega cai å nyue ng'aragu ndä hoyagwo horo nä tå ragå twara oro rä u sawa aciari mo mekuona wanda wasimu wa wanawake unasikia nä mekomenya mbeca citå tå tioyaga thä tigathakagä rwo Banga. tingä å kaga å rä a tå gå cabangire må bango haha å raheirwo rongithia arutani kä reru nä kä rå cio nä uracamba rä mwana å kakä ona gå njä ra tambo rehe thimå tå mahå rä re rehe thimå nä ndä raria nao ndekire å guo Ii. kwaga thirimå rä kå rä kä ama kä ra må ndå ararutaga mbeca nä getha ciongerere cia andå mbeca cia andå ndiå kä Ĩ, mbeca ici cirindagwo rä u ngä rwo atä rä rä atä ndaruta ngiri 20 rä tambo tige wana tondå wa rä rä mbeca cia mwana ciarä cia mwana cia thukuru tå gaä gå tå he matå hå ho icio citiarä na icio watwarire kä ama rä wacereirwo gå twara nä kä kono warä hä te cukuru nä å ngä onire cia gå twara ndakirä two nä igå kä irä bote tå cokerie mbeca citå mbaci mwana ndegå gä thoma tå gä re ciä kwau ciä kå wabici ä ha kana wabici nä ye mwene ä gagå re å korwo wä må gå rå ki we tiga maheni nä kå rä a å rarä tå ire rute wä ra å cio wothe å coke å tware mbeca burinji ä no njerå rä burinji na tondå nä njerå angä rauga atä ndä raruta wä ra wega ä kwa njeno nä rä a nene ya mä rango ä rä ndangä mä kä Wagũrire nakĩ? rä tä ngasi mwana ndegwä ka kä gera ndegwä ka må tinkompereinde egwä kä ra Ngoma. nyå mba mwana wä kä akä rerio nyå mba kä geranio nä ageka warä ha no igua ndangä agä ka kä geranio corongeci nä kä arä hwo rä we tå mä tuga ona kwageka banä hä ndä ä yo ĩngĩ rĩ we tå mä tuga banä no ta njä ra igwä ka atä rä u kagå rä Niĩ ndainũka. manarä akuinä nä Ta makani tå ndainũka. gå tigä rä te itå ra rä rä u cirä thonire ona ndigå thambia indo icio ndainå ä thambie aca ndigå ruta ndiä thiaga kå ndå gå cera kå ndå kwä må ndå tarä na hakiri niä rä u å rakä numa nä ki kå u nä kwaga rä u andå megå cokana å ngä oya mbeca cia mwana tå kä å raga andå burinji rä Atia. ndå rahenire atä nä iyo iona kono ngiri ikå thiä wä yarie atä rä rä ndä rutaga wä ra wa må themba å cio ithuä nginya tå kanjia kå ruma arutani nginya matatå Nĩyarie. nginya tå kanjå keo batä nä tå gå Nĩtũinũke thiä gacaru. mbara we mbei ona kono må ndå ithano nä njega na ngima gote inyuä må tingä teithia må ndå ma korwo nä ndä rateithä kire no njage kå må beni wendie ndagå kombera ngiri 3 wendie rä wagå gå kombera nä watwä rä te okorwo twä nacio tå tware wagä mahatha kana tå tatå ngai we mwandiga atä ama gwakwa nawe agå kwathambia indo nawe mwethenya uma waku å kä å rahå ra magego hau harä atumia arä angä rä no å twarane å thoni nä å rä a wä må kima tå ragå cambia gå kå guothe acuä rä å tå ragia må twe haha å rä ndå icio rä u rahå rä u å renda gå twendia kwa nyoka
Wa majini. Ine ngena nĩ gũkinya. Niĩ ndandinia hau. Wakinyire. Niĩ ndo ĩyo yakwa weherie. Gũkinya nĩ wakinyire. Ndona matu matũigĩire. Ndĩkiania. Nĩ wakinyire no rĩrĩ wĩ handũ haceke. Ndũmĩ ũhoro we. Wĩ handũ haceke. Na twĩtĩrie kajuici karĩa ũtũheaga kaĩ Juice ndĩ nayo niĩ. Atĩ mũgũka kũnjĩra Ĩ thonda. Ĩ Tũtiagera riko. Bona mũmbũyũ hau wa soda. mũtikĩambe mwari ndiko kĩmũgĩrĩra. atĩrĩrĩ tiga kũtũra na manyira kana atĩ na matharau fulani ũguo mudogo atĩrĩrĩ na tũtigũkwĩra rĩngĩ tondũ ndĩngĩ twatuire kũmũheja Niĩ ndamwĩrire ndeto icio ndĩngiuma harĩa tiga kanitha ona tuma kanitha tũcoka tũkĩmananie nake akiumaga akiuga umĩte shopping atĩ gũrĩa thoko gwĩka shopping ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ mbwa irarĩa igwa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tiga nake akĩahũre mbica ndũĩ nĩ hingo yake akũra mbica ĩyo na nĩ matharau rĩrĩa warĩtio ageka kacha ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ici mbica ũrenda gwagwoe ndeto nĩ ũraiguire ndeto Kagure ndakwĩrire ũguo ngĩkwĩra Kagure nĩ ũraiguire ndeto nĩ ũraiguire mũndũ waku maũndũ marĩa atigĩe eka matharau kũrĩa na kwĩyonania nakĩ anjirie nyinũkie ngoma gwakwa rĩu nĩ twakũrehera ngoma theru ngoma ciĩthambĩte rĩu iria ciĩthambĩte ici Kagure rĩu ndwakĩhikanirie no gĩkena mũno mũhikania ũyũ njorua mũrenda ndĩmũhikie rekio heo kia kũrũgaga Kagure ndamũrĩa mũrenda no mũrũme guo ũrainagwo nino ndĩmũhikie na ndĩmũige atĩ ndangĩteithĩka waĩ kũrathire atĩ na ũrĩa kũrathire ndigũkũhe ũhoro-inĩ details ndakwa atĩrĩrĩ kũmũnũha onake arakĩũnũha rũrĩmĩ rwakwa orani ndionũhe matũ make hendaga atĩrĩrĩ mũndũ mũkĩgu mũno mũrũme guo ena mbia ekũtha ici nĩ arahota gũkĩria mũtwe ciakũtua pacho na jana okete thaa cigana gũtirũ tũtoĩ mũgwanja atĩrĩrĩ niĩ ndĩrarĩũka rĩrĩ ndĩkonotete ona rĩrĩ ona tĩreke ngĩkwĩre ona tiga ndatiga thimũ yakwa mwaki nĩwe mararĩ naũ cibira arama kahũra thimũ ũguo ĩno ya video ũguo atĩ warigia tũrore ndeto cia mũrũme guo nocio irario nona harĩa ha kũnunuha ba anunuhĩte hau gũgakĩa atĩ metha ĩrairĩte andũ nginya ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩrĩrĩ kikura choki nguoni mwako rĩu tondũ ni cibira rĩu wĩiru nĩ atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩna andũ anyu ni ngomagĩra rũbaũ nĩgetha gũtuĩke atĩ rĩu nĩ wĩna andũ tiga gũtũruma tarĩ wako karĩ no akono wakũhĩtũkĩra atĩ we wĩna waku wakwa ndakĩumĩrire atĩrĩrĩ Kagure mbia ciaku ikarĩo nĩ ahiki angĩ ngomagĩre gĩthũri herathiĩ kũrĩa ũrathiĩ ũcio nĩ ũrimũ mũndũ ena andũ agima ona eroraga maũndũ ona angĩkorwo no agima marokĩra kũ that is my own life we mũndũ wa kũhĩngĩcwo gĩthemba kĩu ũgakĩga ũguo kũhĩngĩcwo mbeca ciaku iria kũnyuo nĩ akangĩ wĩtoro wĩkunĩte o mũthuri nĩ warĩũka nĩ ũrĩ hakiri we mũtirĩ mũgũrĩrwo atĩrĩrĩ amba ũgũre maguta wĩ mũhunyũku atĩ wĩ mũhunyũku moko thiĩ kũrehere mbica ũkũnengere kĩ nĩ tũbeti ũkũnengere kĩ gacaru haha kwĩremegĩre ndũmane kaĩ ũtoĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ photoshop gũtirĩ ũndũ mũtangĩka tũtigane na wandahuhu na tũtigũtigana no akwĩra nĩ mbica ndakwĩra nĩ video ndĩrenda gũkwĩra akorwo kũrĩ mũndũ tiga ũguo akorwo kũrĩ mũndũ wanyonirie wendo nĩ wanda akorwo kũrĩ mũndũ waheire ngoro yakwa kĩhurũko nĩ wanda akorwo kũrĩ mũndũ at least ũhutagio ũguo ngaigua ta ndagũrũka nĩ wanda agethithimũkwo gwĩthithimũkwo ũhutagio ũkaigua wathithimũkwo kĩrimũ nĩ kĩguĩ kĩongaga nyina akuĩte rĩu rũnyondo rũkuo ũranyua rũu rũcunjuru rĩu nĩ tondũ ti inyuĩ mũraturwo nĩkĩ mabici ekua kwa tũtinda haha tũkĩrumwo mwana nĩ arega kũigua ũhoro twethiĩre ngũrehe video ĩyo Kagure ngũrehere mũtũmĩre nĩtũthiĩ tũmũtũmĩre atĩndeithie niĩ ndeithie nakĩ tũgũtinda haha tũgĩcokerio tũkĩarĩrio na mũciĩ wakwa ũrĩa wandanjĩkagĩra mũtingĩnjĩkĩra kenyue thonda rĩu nĩ twarumwo agwĩkagĩra atĩa rĩu ũcio ona kĩrĩa akĩkaga gĩko kĩu nakĩo rĩ tũkĩre nakĩo ndĩrorumwo cio ningĩ njũru mũno na reke tũthiĩ nyue thonda kana gacaru enda thiĩ ũke mwathiĩ ũkwendaga atĩa twathiĩ ithuĩ maitũ gwa tũrumĩte ĩ mami ũka
Mwanake ndio anahota. Ndio mwanake one alite. Tokire Tũgera tũgera mandũ. Mũtiranyo kinyaga cai. gutire guku. Gũkũ magũrĩire manyue. Nĩkĩ kĩraheanwo nĩ thirikari. Kũrĩ cai ũgũtigĩte. Kwĩna maũndũ ma thirikari. Rĩu mami reke ndĩkwĩre twĩna ndagĩka 30 tũkorwo tũthamĩte gũkũ. Haiya. Ate? 30 minutes. Nĩ marĩa green card. Nĩ marĩa green card. Gũkũ nĩ Tigwa kuĩ nimo. Nĩ kuthi mũra. Mami ndĩrakwĩrire. Na ngĩkwĩra mami mũndũ ũyũ nĩ ara withdraw nginya mbeca ciaku bengi. Wĩthomere rĩu marũa nĩmo maya. Thoma documents ciothe. Thoma. Soma. Ambĩrĩria haha ndia kũrũga. Husband is just giving her. Mami rĩu maũndũ marĩa twĩka mami seriously. Rora, ara withdraw mbia cigana. Rora, ĩno nĩ statement yaku ya bengi. Ici. Aithi ndũrĩtwo nginya mũgũnda. Ĩno nĩ mbia cigana mami? Nĩ nyendie. Thoma. Maya mandĩko niĩ ndingĩtheria. Ndũrona. Atĩkĩire mũriũ wa ũrĩa, Ndũraga njĩraga mami atĩrĩrĩ, mũndũ tũkoragwo nake gũkũ ũguo twendagĩra maũndũ mega. Rĩu ine maũndũ marĩa twĩkire. Atũrumĩte thaa ici tũkĩmwĩra rĩrĩ. Mami nyuma ndĩrakwĩrire nĩ ndĩrabuataga tondũ kĩrĩa account yaku ya bengi gode melinkĩte na namba yakwa. Nĩ ndonaga mami tu message tũgĩpop. Ndĩrakũria ũkuga tu ora withdraw mbeca. Ta nyonia mbeca iria withdraw thimũ-inĩ yaku mami nyonia. Nyonia. Hakuna. Atorumete. Hakuna mama. Ndio wa kambore. Hakuna. We mwanake. Hakuna. Mama rĩu rora maũndũ marĩa twĩka. Rĩu nĩ tũingatwa rĩu. Mwanake. Ndio atorumete. Ira agũragĩra andũ njohi. Wandahuhu. Ukaguruke. Ndakuwe. Ĩrĩgie mũigwĩra tha. Wandahuhu. Terori ati kati cici 100,000. Nĩ 1000. Kĩrĩa? 1000. Ngiri 500 rĩ. Mũrata wa mwathani rĩ. Wandahuhu. Haiya. Akapotigene atamete eno ya fiction. Mami nĩ ũyũ. Thiĩ ndũrahe Victor ũyũ. Tũthiĩ. Ndari arari. Ai nĩkĩ Kagure tiga kĩrĩa. No. What is this? Ikara haha. Tiga kĩrĩa. Hapana. Urera nginya mũrũguo ke agĩenda gũkia hinya. What have you done? Done what? Indo ciakwa ciothe ũgarũrĩte ũgacikĩra ndeno yaku Wandahuhu. Gagaruna. How many times Dana kwĩra what my projects are? Projects iria ndĩreka nĩ cia kũmũteithia inyuĩ. Project iria kũgarũra mũgũnda wakwa ũkagarũra. Kadagũra ndagarũra. Ecibira na beithi. Hwaĩ. Ĩno. No. Ndiokire gũkũ nĩguo twambĩrĩrie haha. Angiuma gũkũ arĩ muoyo. No igua. I came here to help you. Ora help na indo cia matihandage kathate. Ngoria atĩrĩrĩ. 500 ũraruta. No wendo kaigire. No, this is my mom. It's my mom. And she is my wife. I'm not your wife now. Why we don't recognize you? Me don't recognize it. Aterere. Ndũkĩmere nginya ũrĩa wĩna atumia aingĩ kĩramu. If we want a divorce, then tũgayane indo. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Kai. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Atĩ mũgayane indo. Atĩrĩrĩ. Na nĩkĩ gĩkĩ kĩratũmire ũgarũ tondũ icio nĩ taitũ ũgarũrĩte ikathoma rĩtwa rĩaku rĩ. Na mbeca ciakwa ũtũraga ũrutaga withdrawaga rĩ. Ici ikoragwo nĩ mutual agreement. Signature nĩ yaku kana nĩ yakwa? You have put the signature. Kawaigua ndawa cia kũrebia. Yani niũ ũramwĩkire atĩ na deception. Ũramũhenereria. How do you know kumuheneria atĩa? Ũramũheneria agũsend documents yake. Consented ta consentire kũ? I'll talk to my lawyer. Talk to your lawyer and talk to your keko. Wandahuhu. Nina no. I don't kill you. No nyume gũkũ na tiga toguo gũkũ tũrahuma. Nĩkũnjaria. I don't. Na ndĩrenda ũkwĩra atĩrĩrĩ akorwo nĩ ũrĩa andũ anyu rĩ toya thimũ mere wegae. No minyo ũkoretwo kũ withdraw mbeca. Mbeca icio tũraga kũ? Na gũtirĩ ũndũ kĩndũ nyonaga ũgĩka gũkũ ũguo. Nginya sati ĩno nĩ mami arakũgũrĩire. Ĩno sati ĩno. Ngũbia ĩno nĩ mami arakũgũrĩire. Iratũ teici. And you withdraw money. Ũrokire ũgĩthiĩ na rwere kahua umĩria gwakwa. Niĩ ndĩrokire gũkũ nĩ ũndũ wa kũigua we as a widow ukoretwo wina problem and I came here to help you psychologically ukĩrĩaga indo ciakwa no akwĩrĩte ndĩ mũgoroku ũgĩũka oka kũrĩ mũgoroku waregete kũndũra matharĩ nĩkĩ ndokire rĩrĩ. Mom, what should we do now? Tũgĩka atĩa? Ũyũ ona gũtwara borithi rĩ
Oyo na gutwa we need to deal with this. Never take law in your own hands. Ndakwira atiriri tukuthie kingongo ni undu waku. Ni atwarwo. Njera eithora urare mochari ni turare police Tiga station. nayo gutinda kinjikeria kanua bau. Riu ri we muthuri hena udita understand muthuri wokete kumumunya mutumia uyu ukamumunya na miena yothe kana hathiaga atia Wendaga atia we? omihete nginya tane tuinoke na matigiteithika ndirakuria Lekithie geke ati garore I've got a lawyer. We also got a lawyer. Uhoro wa roya tigana naguo we gwakwa nduri kwa roya. Ndiona no jume goko. Ndakwira goko ndirauma. Na ndiukunjaria we. Katini. nditutwira ndumuke mone Katini. yes twathi kumwanika Ndakwira goko wandahuhu ndirauma. Umenye this was tigo twaritie. Gutire ndu twarete ata nawe. Twarete ata wandahuhu nawe. Twarete My ata. dear, my dear. You know how much my heart feels about you. Kira. My heart. Kira shidwe. Saitani mudharafa igoro. Jabaza. Jokire gikwira atiriri. Wandahuhu ndio Sweetheart. Ni wokira. Sweetheart. Ni wokira wandahuhu kana nkwambura nie. Ndirakwira atiriri. Gutire tutangiaririria. No kunyita ndikorage. We. Atiriri my sweetheart. nyokoragwo na gikuo kiuru tugarure ro uguo randikite tie kumunyitaciria mkononi twara mundu uyu mbere tondu koraga ni agarura ndige Kana wendo uria tukoragwo naguo. Ndauga gutire wendo ngwenda. na kwanja kira kiatuma nginya rutuone tuthie na mwenda woyo ni urorekire hwai yani niko kauga tidako Meira tengiri magana mau. ngoka ugatinda ngorete maitho tirita wa ngura na nginya soda ya cirigitha te ndungingurira Tareke ni urangenyua kiria kinyo kimwe tu ndungingurira uguo aya ni ukoragwo uru muno we Saka katini. Urathaka nau. Katini. ana nginya thimu itare ciake Is that to get to associates? Anakwambia ati wewe uliimba. Ati uliimba vitu zangu. Ati wewe ndiye ulikuwa unamsainia. Wewe na yeye mnakufa. My wife is getting to be a lunatic. unikiama tukimetegia na kieni Ukana kabiriti. Kama tu She is losing her mind with her son. nitugusira cia kiegua sadu ndakwira na rekoni arangurire na gikombe ndakwira kati kwenda gukuri moya okay njora ndĩ mwire undu umwe weka hapa ndenda ndakwira guma guku wiho ketutiria mundio getu kai lete fika serious man nimo kuragirwo manda Hatirĩ thĩna. I'm ready to go to reke prison. firiti na hau ndarauma le macio mangi reke firiti nine niko ucina ka hapo utoka utajirite atiriri no kai mwaki undu ukimwambiriria handu horu muno nakirugame hapana tiga itherũ rĩrĩ ndikwenda itherũ rĩrĩ no I don't want this girl. no ugire kile tu na roya kile tu gire na roya ndikwenda itherũ reke firiti mwe serious reke tutigia ndakwira uyu ni ahe ati nie ngiumaga ngetuika uratuona ira wacha hivyo ngetuika mundu utari gwake ngetuika meta gwate ngetuika refugee hautakuwa hapo lekia okone gucokia botige ndenda rĩrĩ tamba onjerera gikombe mureke hoere ihwa rĩa mũico yake uthiete kwa ngoma straight Hoya. undeithie oye murute igua Tutiramu. akia hena cio murute igua arahe nacio kai we ndauga atĩrĩrĩ maguta matawa meku wa mwaki kwa ngoma hey document icio cianyu ndĩmũcainĩre I send back to you. I don't want ora hanini reke ambia he kwa mwena omwe chomeka kidogo ate kidogo reke saine mara tugarura mumenye inyuĩ ũrĩa mũkuona nĩ mũkũmenya ndĩmũkĩrĩa ni mata gikombe moja ni akajua singana utamufuta yaye kakwe na kuona kumuda wewe Soka na hau. no mũrenda kũnyona na rungu ruta tondu ndeke kuri
Tukacoka na hau uguo. You can't burn my private parts. Urahia wothe to party utakufa wote. Urauga gatiriri. Kapo. Urauga gatiriri. Ate no Kagure. Saini. Mutingi Akokia mwakira goko. Sainisha. Faster. Rudi na uko chomeke. Turenda heo thio. Acha. Wewe saine. Ndo saine. Saini. Kai. Ndo saine kana ndeo garure. Akai saine. Au tuda. Saina. Hapa. Saini. Umeacha. Ara. Saini. Saitani. Toke solo kando getogora nare gathota. Enda. Reke tuone na gukurika. Saini. Rora wega kana saina. Habari. Dage saini. Cha. Ndewa kotie. Niangalie mama. Hapa koja. Tuteko marane murataguo meni. Koja. Au do that na China. Hani da saini. Very fast. Naandike jina yako na ID number. Very fast kana demo aki. Very fast. Ndio kwa ke. Ikade au uko. Ya saini. Kwenda kabisa. Weke ndo ya nyumba. Utile. Katulika kanyalile. Wewe, unijui vizuri. Thank you moto wako. Utepete kaka kukuigwa. Unisikizange mama. Yes. Tuma kitu wekaje. Ndiogere tumai. Twato save, ndiogere tumai. Terere. Katuli onine. Onde na mtendaje la siote. Unakula kila kitu. Ole mondo no reindo. Kai. Kapituli kampeneje. Thank you mwana. Kweli mwana kena naje ni ndumu. Umani safe. Thank you. Tema yako bia. Hey. Yule niyo na kagoko kale kaka musonole. Tukathinje. Sawa. Ngai werorera wega ngihia ni mboga iyo. Rori ngima. Nginya ndagika ya muico iragerire nginya kwendio ihana iria. White yani ni Gacaru. Utwire ukuroka thaa igiri. Karibuni. Na ni thaa mugwanja. Riu niki uyu mahuthagia maundu uma. Wewe na mesa mama sakaya ni thaa kenda. Na mebeza sio sukari wa masakaya. Tuwike wega tukunengere kwena gikuoni ndiracabambicire we maundu mangi mona mutingenge thici ni cio warario turika maniki maturia ni twanegenyu turia atiriri inywe we ni wamenya irima ithecirenjwo umuthi kari ni ndiragithika waragia ta maikana niki ithe mu ena mbio ngena kiario gikara ndai na thino wina mbeca waragia turika ma we waragia muno akwira wahuriro nginya thimu twahuriro nginya thimu serious ona tuyuka turugite we mbeca ucio urarehe thaa igiri mutire hakiri thimu ure mwaigua ta iraingira ndaheto nginya thimu no mwaigua riu mwagire kunjuria atiriri ni ati ongi mukunjika tutingiwe kono tondu mbeca ni jeterere ciene cia wira ithuĩ nĩ mbeca tũrenda tiga ũtinda ũkĩnyita gacaru witũ ndĩrona nĩ wakĩhorokeire rĩ ũkwenda tũgũkĩria atĩa tũranyita thaa ici mwenda kũnyambata Jesu oyai mwĩrĩ wanga ndĩranyita ũrĩa tũrakwĩra mbeca icio get my body and surubisa tũrakwĩria mbeca nĩ ciiba nĩ jeterere thaa kenda nĩ kwĩna cai wa macakaya ũratwĩra atĩ surubisa tweke atĩa we nĩ wakũrugwo cai wa macakaya rĩu no mũkĩmenyire kũrĩa mũngĩnyendia ĩkanoga kĩthugumĩre thaburia andũ makenyie ruma na ibiũ ĩno ndirĩ na mbia ĩno ndĩragũrire mboga ĩranjina yothe Ngai tacokera ũguo ũrauga ndirĩ ona kĩhĩ ti ũhoro wa mboga inyuĩ angahe maũndũ maya mũtaringithanagia maũndũ mboga ti ũhoro wa mboga na kĩama mbeca ici nĩ njete nĩ ciairuga na tũramũria atĩrĩrĩ tũwĩra ũrĩa na akasema tanerete paisa nĩ mbia irĩkũ mũrauga ũrĩa kĩbaũ niĩ ndaigĩte cia cukari nĩguo ona kĩaraigĩte cia mboga ngiri 20 ĩrĩ o 10 na 10 twagũtaĩ twakwĩra atĩrĩrĩ wethiĩ thoko ũkana indo
kana mboga nĩ irahire kana mbeca harĩa nĩ jeterere rĩu rĩ mbeca harĩa nĩ jeterere niĩ gacaru kĩama ndakumba tarĩ ngĩhĩa ici mũraneire rĩ hĩa rĩu rĩ Kwĩ maũndũ mamwe ũtangĩaria tondũ nĩ ithuĩ rĩu tũrĩ riko rĩ ũtige tũkĩbĩa thiai mũmere moke ndĩmere ũguo nao iruga rĩrũgamio nĩguo tũroria gacaru rĩu rĩ oke ndirĩ na mbia tũtigĩthiĩ gakĩmera ndirĩ nĩtũthiĩ umere ndũrĩ ĩgwa gataranyita maũndũ umere ndũrĩ ithuĩ tũrakũnengeria mbeca ciũke nĩ ithuĩ twĩna cio atakĩrĩa marakũnengeria watakĩra handũ ũrokĩra ũrakĩaria maheni nĩkĩ atĩ mwĩna mbia na nĩ mũtiramenya kana nĩ kwa ndĩrahandire nĩ irariũkire nĩ ũramenyaga kũrĩa iracokaga gũthiĩ nĩ tũrakwĩrĩte nĩ cia gũthikũ thĩni no rĩu rĩ kaĩ mũndũ mũgĩ akĩrĩ mũgĩ rĩu tikora ndekora rĩu nĩ ndekaranga nĩ kwahĩa rĩu werĩ tũgwĩka atĩa Kagure na mbeca icio ũhoro wa gwĩka atĩa nĩ arĩkĩtie njũrage kĩnĩ mwe mũtindire na kĩhĩ nĩ mũrĩu mũtakiaragia ũguo ndikire ona kĩhĩ kana ndĩhitana harĩa ona niĩ mwanjie gwetha ingĩ cia macakaya nĩ ndiranyita ũrĩa ũrauga ndĩrauga atĩrĩrĩ mbia mwana njigeri ndĩrateng'eririe handũ ndĩrakombereire nacio iracibĩka kana tũgũroria tũgwĩka atĩa ĩkayo mũgũ tondũ aranyita mũgũrũki nĩkĩ tũngĩka rĩu gũkũ kiru mi hang mi tamenya kũu nĩ kwaga nginya ona gĩtĩo kwaga nginya ndwagĩte mbia tũkombere mũira nyendie kĩrĩa ndĩrendia ũkũregete kwendia kĩroko nĩkĩ nĩgetha mũikamenya mbeca ici cikuoneka ona mũndũ no enyihie nginya nĩndĩnyihĩtie nginya ngaiga na thanda ya ũgĩmbĩ mũtirona ona korwo nĩ ũngĩka atĩa nĩwe ndirona na ndirathiĩ kũndũ nĩtwĩke atĩrĩrĩ Kagure ndeciria mũmere mwĩna thimũ mũmere moke gũkũ nĩgũge nĩkĩo Kagure tiga gũthiĩ rĩu wathiĩ kũwe inyuĩ mũtiagĩte mbia please ona ndĩroria ũrĩa ingĩkuĩte ona tũnoganĩtie mũno na Ngai kũnjiga thĩna no igua niĩ gũtirĩ ũndũ ũramakia nĩtwĩke atĩrĩrĩ icoka na dunia kũria atĩrĩrĩ nĩkĩo ũtarĩ aca tio ũhoru nĩ rĩrĩ nĩ irenge nyoni atĩrĩrĩ ũngĩrora we tona atĩrĩrĩ haha hatirĩ na kĩhonia gacaru twĩke atĩrĩrĩ tũrakũnengeria mbeca icio wega ndagĩthikĩrĩria kũmũtarĩ atĩrĩrĩ werĩ ararĩ o kũrĩa thĩ agĩtũboya agĩtwĩra ũitĩkĩra no rĩu ũmũthĩ tondũ rĩu nĩ ithuĩ rĩu nĩ twĩko mwena kau kangĩ rĩ ekwaria ta kĩande nĩtwĩke atĩrĩrĩ niĩ ndeciria kaũndũ kega kana kagoe kaũndũ koru gacaru mũndũ anyitaga kĩrĩa nakĩo nĩma ĩkĩra kĩratũ gitũ tũrakũnengeria mbeca ciruga na mũtumia ũyũ reke twĩke atĩrĩrĩ Kagure rĩ rũgamĩrĩra mbeca icio agũithie mĩtĩ ĩno agũithie mĩtĩ ĩno rĩ mũndũ gwatuĩka mũndũ kĩrĩa anyitĩte kana kĩndũ kĩrĩa nakĩo rĩu kĩrĩa nguĩte thaa ici gĩtingĩona mbia nĩkĩo ũkuĩte kĩga nĩ ngoma ũhoro wa mĩtĩ rĩ reke mĩtĩ tũmĩcehoe kũgũra ithuĩ kwenderia ũũ nĩtũkwendia tigana na ithuĩ ĩtĩkĩra mĩtĩ ĩgwe niĩ ona ndĩngĩruta mbeca icio mĩtĩ yerũngi bas wĩtĩkĩre yes ngũithie mĩtĩ ĩtano haha ĩtandatũ apana gũtirĩ thukũ na nĩ nĩrĩa ngũcagũra mbaci aca ũgũcagũra indo itagũcagũrire na nĩ ũrantanga rĩu mbeca ndũcagũrĩirwo ona ndikũrũgamĩra ũguo inyuĩ na inyuĩ mũrakĩrũra tũgwĩka atĩa tũtirendia ngũkũ ici citingĩigana mbeca icio ngiri twendi na ndũrĩ warĩ hambata iria igĩrĩ wagũrĩire mũrũguo ya kahĩna rĩu nĩ ndũ wanjie kũringithania haha ithe nĩtũkĩgũithia mĩtĩ nĩgũkũrĩhĩra hau bas mĩtĩ no ĩrĩgũa tondũ mbata ya kairĩtu angana ya kĩhĩ na ya kĩirĩtu tingĩigana ngiri twendi nĩguo mĩtĩ no ĩrĩgũa ona ngoma nĩ mũira ona ngoma nĩ ndĩ watũhũni ndatũtingĩonanwo nake ndũkũrũgamĩra mbeca icio tũgoka na mũndũ akũithe mĩtĩ no rũciũ ndingĩroka naguo ndingĩhorokeria rĩngĩ kaĩ ndĩ mũgũrũki egwĩkũhe rũtha ndauga atĩrĩrĩ ĩno mĩtĩ rĩ no ĩgũire ĩrarĩrĩ mbaũ ĩkũmũrĩkwo nakĩ na toci ũcio ti thĩna waku we ĩtĩkĩra tweherie cira ũyũ haha nĩkĩĩ rĩu nĩ mũrathondeka mbeca nĩwaga mũndũ anena akĩrĩ nakĩo gacaru na kĩrĩa ndĩramenya kĩngiuma mbia wega rĩ mũtigareka nyethere thoko tigaga mĩtĩ rĩu watua mĩtĩ mbaũ rĩ ndamĩtua mbaũ tigana nayo ĩkarĩo mathiko-inĩ ĩno nĩ ngoma ũhuana atĩ ũraregana mĩtĩ ĩno ndĩ mũirũ mũraihu no igua mũkũrũ
Ugo nä må nä wakå ria å guo rä u Wajoria na atä amia ino basi wetua cira we te å tindaga gä tå gia ona tå gia nä tå gå thaithire må no ä ona nä må tarä irie må no rũciũ ciara cigoithĩtio mĩtĩ ĩyo hau tũtindaga twĩgũthaitha tũrakũnengerire ciararĩ irarĩ igĩciara ĩtiguo irarĩ igĩciara ciaku nĩ ciarithiai ndũngĩigua thoni cia andũ ũhoro wa gũthiĩ hathara nĩ kũrĩ thoni rekei ndĩmwĩre nĩguo twamũretua wagire ndwarĩ na matatũ haha bara ĩrĩa watwĩtĩagĩra nayo nĩtũire abotige matatũ yakwa ĩrokĩra kĩ yakwa ndendirie ngĩgũra mburoti ĩrĩa ndĩratigani nĩtũĩ nginya nĩ gũtaho yatahirwo ona niĩ ũgũka ũtahe mĩtĩ ĩno yakwa ũtandahĩte nĩkĩ we ona wĩna mbata ciakwa igĩrĩ kahĩ na kairĩtu thiĩ moke rĩu gũtaha tiguo nĩ mega nĩ bibi nĩ njega na thumu ona korwo nĩ ũrĩa mũkwenda ndĩramwĩra mũnjũrage mũtiranjĩka mũũkĩte kũnjĩka atĩa mara mũtiranjĩka thiana kũu njegeke nĩ njega na rĩguo iranunga naguo ũndũ tũthindaga tinde hau gũcingirira nĩ tũthiĩ tũgĩre mũndũ wa gũka kũgũra mĩtĩ ĩno ihĩ mũndũ ndangĩtayagĩrĩra mũmwanake mwenzake kumbe nĩ ũkoragwo ũkĩmenya tũigĩ ici mũtikũruga Ndithemba ndikathĩnja ndume ũkũhana ta wa ngano wenda huko ona kona ũyũ ngĩka atĩa tiwe gũrũkia andũ mahana gũrũ gacaru paga ngei mũke reke njĩte ya gĩceha moke mararie mĩtĩ mũkũhũrwo ndanju cia ndina nĩ mũkuona ĩna thimũ ĩno kumbabu hihi oja Gira. Good. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Itora tire na thina nĩ kwega biũ no rĩu rĩ kaũndũ karĩa ka basarĩ ndĩraigua mũndũ agokeiki atĩ kũhana ta kũraritũha ũguo rĩu mũndũ agoka nĩgetha kaheana mathĩna make nĩguo kana tiguo rĩu rĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ nanga titamũkĩnyitaga njugaga mũndũ ũrĩa wathiĩ nĩguo ũnyitagwo na ngamwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ona agĩkĩra ũndũ nĩ acokagia guoko nĩ hagũcokia guoko ningĩ niĩ ngugaga atĩrĩrĩ atĩ ũrenda nĩgetha ũkarora mũndũ ũcio kana nĩ nindĩ nĩ arabatara tondũ angĩ nĩ ta kũthirĩkia arĩa angĩ matiatĩ nĩ mareme ona ũngĩgĩkorwo ũrĩ nindĩ na nĩ ũkĩrĩaga gwaku rĩ mũthĩni gũtirĩ hĩndĩ atakĩrĩ gĩake mũndũ rĩu basarĩ ya college nĩ mbia cigana nĩ gũkũhe 10,000 ũhe 3,000 aiya gacaru ũkinyire tene gũkũ ha mũnene nĩ atĩa nĩ kwega nĩ kwega rĩu rĩ niĩ ndoka mũnene niĩ ndiambia gũthiĩ kwa hatũ rĩu nĩwanyita hau nĩwanyita wega ndanyita niĩ ndaihĩra irio mũnene gũkũ tũrĩ ona mboco twĩna mboco na mbembe na maguta maguta ma kũruga matawa maheanagwo nawe matawa mũndũ araheo ciringi 200 maguta ma 200 metagio eni no rĩu ona ũkĩheagwo mbeca icio ciothe rĩ ũngĩtara mbeca iria ngũkũhe rĩ nĩ mbeca nyingĩ ũraheo 200 ithirio mbeca citirĩ kuo mboco irĩ kuo na nĩ mboco ciambia irebe rĩmwe rĩa mboco kĩte mbeca nyingĩ na irebe rĩa mbembe ndakũbe irebe rĩa mbembe na irebe rĩa mboco na maguta ma nuthu makũruga na matawa magana maigana koguo no ngĩrire rĩu rĩ mbia icio nĩ mbia nyingĩ mũno nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ no wega gũkaga ona kanitha nĩ tũthiaga na mũhothi ona kanitha mũndũ nĩ abatiĩ gũthiĩ na kĩndũ thitima ya gũkũ wabici no nĩ ndĩhaga thitima githĩ ya thirikari mkubwa rĩu rĩ nĩ na wĩ mũcara kũrĩ thirikari mũrona gũkũ ithuĩ nĩ twĩ sustainaga koguo rĩ atĩrĩrĩ nĩ harĩ ũndũ itaranyita aranjĩra njũke na nĩkĩo mbia ciake rĩu mũria nĩ cigana mbia nĩ ciake you see you people you are poor because you are poor
muri athini tondu muri athini nginya ngoro ndakwira uria ngukuhe ngoro no thini irio atakire urora na ni cia thirikari thiire ti cia thirikari munene na guceria gakwa twandike maritwa mukaheo ni thirikari we nengera kiro ora irehetwo irio icio guku endogo ni thirikari irakuhe kawe wike ire njendu ni thirikari kwithio heo ni thirikari ni miarie mo ndiendaga kwa riu indo icio ciothe uyu arenda ri urenda mbeca cigana reke twambe kari mbeca ciretio kana ni ndiramunyita mbeca cia kiwe ndirakwenda ni karetia hasha ni mbeca cigana hau ngenda ngiri na matano ni gwika aya boso ile kari ile basa ile kale bia cigana basa ya ngiri 10 ri ndimuhe ithatu koguo ni ngiri gwanja uguteithika tajira ithatu ari o uguo we munene ni urahe irebere ya boso ni rimwe niguo kai thoko limaga atia na ria mbembe kai ciumaga atia thoko ujite ngiri na magana matano uthone igutecero ni mbuca thito andu magambia ri toke tuteithio ucoke tuote yani nitagwira ndi mugotu ni tokuga mbutha ici ni ndeta ndandikira kiria maritwa basa ri andu na ki basa ri guru keguragwo ngiri 3 kai mutumetwo muthuki wa ofisi ino ya tuguthukia tũragĩthũkia na kĩ ona no tuthukie thaka na ithuĩ ndagera ngunia ĩrĩa nene tondũ niĩ na ngwĩciria ihikwa gĩndokire akĩhe maguta maĩrũ akĩnjeteria gĩnũthi kũruga na macio atĩ njuge na marĩa ndamenyerire agĩtigari kuinĩ hau atĩrĩrĩ haha tũtirauma akao mũtirakĩrehe kĩndũ rĩ cithani ũguo kwĩna andũ me raini-inĩ raini-inĩ ũramenya tiga nĩ twamũnyitũkia ũramenya nĩ ame raini-inĩ ũkũmĩra ndo mũthĩ leo ni leo kai amurekodi gana ke niki wewe uira wothe we haha hello no muke mweko okadare nginya ne dare kodi okai kwani yes ria ndikwenda irio ciaku uira wothe we haha yes igwa gĩndokire haha ũkĩnja maguta mari kwindi ndigi ũkũnjĩkagĩra gĩthũri ũguo kakĩa igũrũ ũguo takiandutura rĩu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ ndakwĩra kũmĩra thirikari ũkendia nĩ ũrĩ hakiri ĩno thirikari yes esa kachini kama sitsa kachini esa kahethi mwe esa thank you uira uri ha rĩu rĩ na gĩtĩo kĩnene mũno rĩ utajuta mimi ni yule msinga niende ndoro tũrĩ namo atumia aya na tia ya theri ikara thĩ tiga kũrũgamĩrĩra tia ya theri tia ya iki report yaku tũnyitĩte from so different places ofisi yaku ũrathũkia nĩkĩ why are you abusing your office Cibo Kagure yes sir wahirwo ofisi ĩno mama uteithia andũ kana nĩ nĩngũmatĩithia na ndĩmateithĩtie wanja ndute mbeca cigana uga ũhingũrĩrwo thito wone mboco na mbembe irathecwo nĩ mbũca mũgĩũka kũnjĩra arĩa wangui nĩ maratũranyitĩte thiboti na nĩkĩo ndĩrakwĩrire ũke na nyamũ ĩrĩkũ na ndĩrakuonia ũrĩa ũgwĩka so I'm very sorry. Where you aiko kururaria mũru tamboteteria kĩrĩa tũrenda ĩ mapurankingo mapurankaga ũkorete maitho haha tambĩrĩire nĩ gĩtĩ anyway ũhinge obici yes you are summoned ũthiĩ kwa DCI obici wandĩke a statement na nĩ tũrahingũra mashtaka ũira ikokotini kwa goti nĩ ario yaku na wakamũira mũguoete mũnene rĩ tuaerwo tuae irio ndaugĩte atĩrĩrĩ na ndĩrenda gũka kũrehe mashtaka atĩrĩrĩ he mũndũ ũga kũrũgamĩrĩra kĩrĩa andũ nĩ metwo moke maigĩrĩrwo irio niona nĩ ndaugĩte atĩ kũrĩ andũ marenda kũthũkĩrio wabici yakwa nĩ wega nĩ amathũkĩtie tũraiguĩte nĩ amathũkĩtie nĩ ithuĩ kana we ona nyine mũkore nĩ tũrakwĩrire wendie mũraigua ngai tia gũtĩka ũguo rĩu ĩ mũnene mũthenya ũngĩrĩ mũnene thikĩrĩria twenda tukandikize kakasmet tafadhali uamuke polepole igwe ngire mũnene igwe ngire ndokire hakuhe magutarĩ kĩrauni kwenda
akihe maguta mamata haruha ma liquid ma brown ma yellow wewe ongerie wega ukira nguvu madam chief ndio kire madam chief tafadhali haya ukinyete tupita ile jipeleke pole pole tutirenda usifanye aibu tupita ile madam ndogekwa aibu muongee kitu gani muongee ki Tutigana nawe kwa DCI. watene ndogere haha muhagoria Mwana kija tekera uniform. Wewe unaona hata kija ni tight. Wekelera tu leto. Nikahora ukende kuyaibisha tuthio tafadhali ngikira urenda wewe ureta cio milioni yes Ia kwa gari. mkae na nini Toka kwa hiyo ili omo. munyitire haha yes hapo aya maikare mena eri Ikara mwana oria, ikara mwana oria. asiruke Ndoigere. Gira. Leo siku yako ni baya. ni anyitwo hau Ndoigere. Niki ureka rĩu ngwĩkĩre. urenda gutinde ku Ndeikio buti basi. oyo araingira buti Ni akuiganira. atiriri ndurenda kuhe gitio Atere ndemaka ni akuiganira buti uyu. Ndeikio buti ni ara ena rongathio. urenda oyo aroka buti Kai ndi akuiganira haha inyuĩ. Ingĩra buti. gira Good. mukie Puga. Atakuwa kuuya gakuuya. Nĩ gakwĩre mbere. mama ingieni hapa Mimi nilikuwa nataka kuwapatia surprise. Nijuana ndio waka. Wait. Bro, what is it? Guy, Niki. Kona huko. Atagoko. Niki. Kwani wanakuwa nyanguka? What mwana ngikone kunyitwa nyitire. That would have been the best. Yako kenyitwa. Yo kauge ni yako kaguru. Ni otire ndumurajira. Bado Ndingenyita niki gyatumire wage kuga. Like mnaweza aje feature familia all these. sasa. Hi. Hayo tuna naku. Huko. Yona nyuma ya huko tauni ndauga atiriri. Ikira haha ngeithie mari wa maitu. Sasa. Yes, poa sana kuzo. Long time. Mimi niko chonjo. Gai, kunyamaza nayo. Mimi nimekuwa hapa. Umekuwa hapa? In fact, for like 2-3 days niko ka off. Oh, Onko no akatuika exhausted wira-ini ka exhaust. Wira uhana atia. Wira ni mwega. Ima thiko ici turaikara tungikona na makuzo. Something is not okay. Something is not. Tamenya twagirwo kubanga ono ka get together. Ma. Imagine yona Gokete gokete. ya hidia. Aki ni God. Ite country yao ni kazuri. Ni smart. Thank you. Ni marehaga cia elephant tani. Iko kuria. Watigire kuria mugate mugima. Tunini tuonaga ngiko. Hao tuko na bahati. Imagine. Guy, long time. Yes, Nilikuwa tu nimekuja tu hivyo tao. Kwena my friend uranjirire boutique ingi haha hanyu. Ati ni hwagurite dress. So nikasema neke njuke ndore kana ngukora ihingo.
Dari kienda wati zile. Kitheka gore ndaikara huko. Why not? Sinicheki hata kama sijampigia simu. Otherwise uko poa. Niko chonjo. Jwere no areririo kurera ino yako. No adiskabile pata raida. Guy. Ma guy. Kid was 8. Imagine aki we need to catch up my childhood memories. Mutende ya tugikura. Guy always auntie akopoa. Ata anko akopoa. Tamati go hau otho mathe ndatigathie gitate. Wako tu poa. Wow, that's nice. Nilimaliza shule na nikapata job. Ona tuirigaine tene. Mieri na nene mingi. Ora uko ndoi. Nafanyanga na interior design. So, ukitetera wira goko I can panga here and there. You look. Designers not designers ni mundu ule creative. But no agire mundu. Kuzo. Ndukajire uturite uria waturite hau wetwite thingi we. Okay. But now, by the way, in fact, niko naye, but he does not stay here. Wapi? Murima. Ako Germany. No, I don't know ndete athunguri. Nakumbuka tukiwa shule. Atitaho yetwirore ati ndigaciarira mu Kenya nga mundu muiru ati nie njire joke ngoro na mu Africa. He's coming in 2 months. Acha tukage kunjita no nginya ngamuona. Nene nie ngamwira kana ngakwira kana ni tiki. Ona ngiwa ni romu. Ni tiki already. By the way, aroka nginya akiona gaciari. Acha. I want to surprise them. Adimerete na. Lakini lazima niambie au makuzo wengine. Kwanza wewe na niwagiro go to host get together wengi. Najua anatomboka. Nijue na ido muthungu. By the way, sio urathire. Murimo ona ni ara murimo ona okari 2 months. By December ninguthi. I already have the dogs. Haja. Wait a minute. Kwani kitu serious? Kwani nani alininunulia gari? Okay. No wonder. Nikiwa na hipo. Nomenya gogo matendete andu anorkuzo. In fact, na tikire mutungu. I'm reducing. Una slim. Una check but weight. He has no problem with my weight. Guys, sasa nikuulize, what are the changes? Like how is he different from watu wa huku? Ama chakula za huko unakula za huko ama sasa ni kana murugira gigikuyu na matufu. Okay, ndio gusema twasemania Nairobi. Then we lived in a hotel. Tulikuwa tunasafiwa. Kagure. Kugoro ni nyeuthi ni tagute. Sorry. Have you ever been pampered with Raf? Wacha. Anyendete nginya kaigwa sincerely I'm loved. Hata una glow. Kuzo, at least kwa familia kumeingia mzungu. Unareke doka. Unareke daigira. Atakuwa surprise. Guy. Kani ageikarire nake. Ndukajira wandikirwo nginya mundu wa wira. Nasema mimi nilikuwa nataka kuwapatia surprise. Nijuana ndio waka. Bro, what is it? Guy, Niki. Kona goko. Atagoko. Niki, kwani wanaanguka? Niki, nenda aje. Niki, kaze. Niki, sio alipotea kitambo. Tumeishi kutafuta. Wewe usiniambia aje. Kwani alikwambia aje? Imagine mimi aliniambia ati ni arenda gwicokaniriria. Nona ki pesa. Akije dikaukera mundu niketha ndagathumbũrwo ni andu. Yes. Ati nenda gwicokaniriria ki pesa nimpatie job. Na ile job wewe sasa hapa ako kazi. Ako kazi. Anaishi huku kwako. Mierio aturaga guku. Na rajini tatuikare wania. Bro. Since I can explain. Bro. Let's explain. Benyaki tunamtafuta home. Let's explain. What ile radio tutamutaga ngeti hoyo. No explain madam. No explain. Go explain ke guy. Ikara de ujira. Ikara de. Kadhi ka chini atwambie guy. Sikali kwani ulinidanganya wewe. Ni manie gwitu ni kura ndorire madam. Nie ni kura ndorire. Yeah. Yes.
Ati ukiura? But ilikuwa inabidi mimi nitoroke. Kwa nini? Todo harere umenya mimi kuna wakati nilipatiana simu yangu ikapiga simu hata sikujua nani alipigiwa. So unaona hiyo simu after nimepatiana ikakomita crime mimi sijuagi iliendaga aje. Orioge mundu tu thimo innocently. Unaona? After dana yana thimo rezi. Kule ahorire ndiramenya. So after siku 2-3 nikaanza kutafutwa. Ona sisi riu niho nie ndonire cia ndigotinda ngioka ku explain mucie. Ngikatia ngicomoka na haria hakuhi guka niki niwe tondu ntwaiguithanitie nawe madam. No, sasa si ungetuambia sasa sisi tulikukosea na nini? None watu mwetha hoyo. Singepata hiyo time. Ni ndakionire mokite ginya na polisi sasa mimi ningefanya ni ndangikioho ni siwezi enda kufungwa jela. Na kwanza majira gathi moyo maundu maria yekire ni maingi ginya he mundu wakuire in the process. Na what are you going to do? Ndio weka atia. Ndio wana ndari wati ndio mko wamenya ari. Yaani na wewe umeishi hapa na mtoto hawezi uwezi hata kuambia. Wacha kunirukia. Huyu ni over 18 wanja. Ni over 18 lakini ni family member. Na najua amekuwa akitafutwa. Nani communicate home? Nani? Unge communicate sasa gazini ndakoni atiriri. Mimi that's what you told me. Ni kweli wanja. Wewe no wage guteithia mundu wanyu. Oh, so wewe ulitekia advantage brother yangu. Ukimenya situation ile yale, ukimenya ni umoige haha tweke gombo. Hizi ndio gani anafanya? Ndio ngoma. Shame on you. Hizi ndio tumenye no ginya imenyeke. Acha waja mama. Waja lazima niambie mama. Takuria atiriri waja. Tulitekia my brother advantage aliamba. Turia ni atiriri. Ona tika bangi akenyitiro mo gakimurute cero. Madam. Tira mo kaukira. Basi ni iconic kurora gari. Na guko ni ku on the safe heaven ni. Tumia kila. Basi ni wewe. Wagira kuhura thimu mucio neke uge ni wewe igete. If he was a boy I would. Wanja wa line ni mulungu. Ni ndamwirire niliambia madam asiseme ndamwirire ndakauge mucie please. Ulichoose huyu to your family. Ulichoose huyu kafoke ni oyo omoihuragire guko kimurugagira aciari aku matore waja you are so stupid. Waja tenda kuria atiriri. Mwana wake kone kunyitwa nyitiro ri. That would have been the best. Nyako kenyitwo. Ndio kauge nyako gyoka kunyitwo. Ni wotiri ndumuratira. Bado ndigenyita nike gyatumire wage kuga. Like mnawezaje feature familia all this. When I okay hana thimu ndo amenyaga ndo esiragia. Kai waja mundu akihana thimu innocent. Waja tiga gutire mundu innocent. Hapa unless kuna plan. Ya kuira tu Detoisha mora hadige shinyita. Waja harika ngwire ni ria siragia ati ona utoma ni nini iko katikati ya masikio. Sasa huyu ndiye anakufurianga hata nguo. Hata suruali if you want. Eke ngwire Kagure. Omothi oro ugetuka. Ndiko wale criminal. Yeah, kumenya leo ole taithagia thimu. You don't trust everybody with your phone. Wacha kinyo na wewe ficha mtoto wako unji ama unatumia wacha uone. By jioni hapa utapata chenye utapata wewe. Kwa sababu ni mimi nimekosea. Na wewe ndio kuira atiriri. Unaona mwali wa nyongo hana ngoma. Ona gutiri ndo areciria. No kakuheni. Kwa nini ukuniambia the truth? Wacha hivyo. Pack your things and go. Okerothi. Ona gutiri kindu kenge we nakio. Ndakwira atiriri. Bia si aduko izo rutete. Enda pack your things. Go. Ona ndio ndo la pack. Kwenda kabisa. Hachia. Mundu no arithio mireo. Niligo mundu ora nuka tumaguru. Mbale ranti okene hedo ipo nera nuka titima. Yaria makirari. Ni mundu ndio. Tatu kwitha pagemo. Maguru ningi. Ni tondu njigaraga riri. Ndakenda gukoro ni ukinyete handu ona ukaga handafu. Daisi toikara thi kuria niguo mundu wa gucenjiria na pe ni warariria oguo. Ndakomiria Ngai. Sikwareria. Wajira moyo kiaga handafu. Nigeiwa ni hinde kura. Please, si kukua serious. Kukua zike. Duaru tani nye. Ngeloga ndo sikenda. Ngai. Ndoa. Nitaleta wako luku kama wawezidi atia wana luku. Aki, I'm happy for you.
Thank you. Hii nyumba ni smart. Alafu chakula ni tamu. Sana. Mpaka nani alikufanyia interior? No hapo kile kilia. Ni mundu kuma America. Tondu ino tiroko. Niko ndoria ati ule ni atigire njohi. Boy atiriri thumu wa king'oni kai. Ndugu ni watigire njohi. Na ni ndamutwarire kundu wira agika ati. Agika ati. Akinywa njohi akiremwo ni wira. Yani koratwo. Ni urakimonia ni mucie wina muthaka. Irio ni urugite wega na ni turakwenda ni wikarite wega. Sasa mbona tuo koni aremwo ni wira ri nginya kuri angikoni ahota kuria ndukire kia kirute wira wa gukiria ni kurigwa uria ongeza ni kurigwa kirire wewe ni arekire sukuru patigite ingatu ore Wambui kana tu wa tata Wambui ni Wambui wa tata Zipora no arekire sini wewe na uri kana zahia ona akire Kambui na gakaroki aya Ngai wana hiria ate we ni warikirie The form 3 no atiri nurani ni uri mundu urani katu maguru nitaguthurira ma Nyendi wena ndo githiti makwa marana zinaonekana ziko na okay, in fact unataka kuingia tikaita hapa si ananuka jasho tunaenda aje akikoni ni tondu wa irio hapana si food in fact hariho na mungu kuri andu materiali anayo tukire kwa mwana witu ona wewe kwa mundu irio turuma irio mwahe baikemo ni no tai hizo ndio food ni yako usikimbie let us get this tinao ututire tulie yutiguo uratuokagiriria na ndini mutuke tulie twagite kuria nigathote ona mukiende ndi muthitire Mbere ranti okene hedo iko nera nuka titimo yaria makirari ni mugagio ndato ici ona wewe waragio wira waku no gucinura andu nimo ndato ici ore irathiĩ rĩ hahe na kinyararo hahe na kinyararano tatu kwithambage maguru ningi ni tondu njigaraga rĩrĩ gukorwo ni ukinyite handu ona ukaga handabu Daisi toikara ndi kuria niguo mundu wa gucenjiria na pe ni warariria uguo kagora ndakomiria ngai sikwariria moyo kiaga handabu Nigaiwa ni hende kora tena kwagete kuigwa ni kigukenu mugire ngai tata kiaga handabu tata ngai nayo nani wathie ai akikorwo ni irio irio please si kukua serious kukua zike dua mtu tani nyinyi Nikaloga ndo sipenda kama chakula yako ngai leo utige mairio haha baile wanakula kama kaya ndo ushagua na kula kati kama sitige in fact sina ni kule ni kukushi yako Tira sisi ali mundu no aikare na tashi ona mathaa meri matatu uko na mgani umeniona na yeye toka nini kwani umenishika enda kwa Ken si unajua Ken ni nani usimshike enda kwa Ken hii madini yetu I promise nitafanya vile venye vyote itahitajika. I am ready to do it. I've seen your heart. Welcome.
Thank you, mama. Mother, Happy New Year. Happy New Year. Watinda. We ni uko. Ona otigire ni urokire wai. No nginya tukira arukire mwaka mathe. No ndokundete kindu. Acha, ndona ndingetekera ngundete wa Jesu. Ndingetekera ngunda kindu mwaka mweru. Yes, horo. Ni mwega fiu. Andio onero TV ni. Marauga atia. No mabura makire uria marari. Yes, otherwise ukwaje? Nisi na ubaya. Wako ore ongenjira. Niere ndiage ukangenete na mwaka mweru ndiakurie maundu ni mathia makigarurukaga. Ngai atukinyanire na mwaka mweru. Tamenya na tumugoce. Riu ri, I have some good news. Tena good news. Your prayers finally ni macoki. Mahoya maku ni macoki. Makwa ni mamithemba mingi ni mariku macoki. Riu ri, turaga hao tidao kenjira. Gibbs, agetha, agado. Unapata. Uiwe nama. Ni. Kwani umepata jana umulete leo? Ndu mundu ni akoragwo ugithuthuria. No nginya ukakirora mundu. You take your time. To nginya tondu wanjira ati ndimwethe ngurehere umuthi. Riu ri. Njira. No ngende muno kairitu akihiuge marinda guku. Nema. No ahenaga situation. Umakagia mai. Kando nyingi. Ndigana ne Ngai ukirehaga irathimo akarehe citikite gwitikirira. Tena acio. Wina atatu. Ndo ukibatara gutura umwe. Hau tiho riu turagiuka ni tondu riu hau no nginya riu ukindeithie maitu. Guteithie guthura. Ni tondu wa riri. Ni andu ayothe ri ni magenetie. Mtu athikagiriria, mtu unasikiza Gathoni, unasikiza Jane, unasikiza huyo mwingine ukajua, eno ni setani. Huyu ni mtu, huyu ni setani. Na direge. Noro unaona ni harada input yaku tondu riu ni. Riu no nginya undeithie nigetha tukimenya unataka tufanye nini what do you want us to do when tukiaria uguo ri ndoka nao mari hahaja atuoka nao me hahaja nigetha riu ri itoe wanjirire njethe ndagikwenjie wethe ingi maito riu haha no gukindeithia ngiko atatu ni aingire ni gukinjira no mwega wamera moka gwika ati we ndamera moke at least mone mucii moka o hamwe magukitekiria mati gukiukitekiria riu in fact ura guthire ni atiriri ndamahendete ri ona haria mari ona gutire matiramenya ati aya mokite gwika atia wanyita riu uguo ri aha ni tukimenya uria tugukiona mundu utari wa kura mathina ri mukorwo wi fani tondu ari ri uturite unjirite njethe riu ni ndetha riu ningi ni kwagia kiria kirima mugeka kare wigirira sawa Dekaiga. Kaigirire ha. Ona koke na rukungu. Wekere hapa. Hapa kwa meza. Niye no hoti wa kumenya. Sina uwezo wa kujua mzuri ni mgani na mzuri ni aje. Lakini what I know. It's a tricky situation. But all what I know ati Mungu atatupatia jibu. Na hakuna venye atatuangusha. Nimekuombea kwa muda mrefu. Wewe si wa miaka 2. niliona kama miaka ni mivi yangu. What I'm praying God that anybody who comes and stand on this mat, God will talk in it.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, unajua mimi kama mamake sina uwezo wa kujua ni nani mzuri, na kuomba Baba, kama uishivyo, yule atakanyanga hapa, we Bwana utaongea ndani yake, utaongea tumjue ni nini iko ndani yake, ndio Baba tujue ni nani mzuri, kama kuna mzuri, kama hakuna, lakini we trust your process. Nawekelea hii mat na iweka roho yako takatifu Bwana, ukaitakaze Baba, na iweke nguvu yako Baba. Whoever stands here tutamjua. I trust you. I trusted you yesterday, today and forever. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Si useme amina? Amina. Waka hiyo mati pale. Hapa. Hivyo. Yes. So utakuwa unaita moja, anakuja anasimama hapo. Okay. Mungu atajidhihirisha. Wanajua wanakuja kufanya nini, ama umewaambia mnakuja kufanya nini? Sio obvious mom, nimewaambia. Ni lazima sasa wakuje ndio mama nisaidie kuchagua ni mgani mzuri. Kwani wewe usiwatakuita mtoto wa mama wewe? Leo ule agikone magete kidire gukari na ni moe situation ile. Sawa. Tuleke moke. Haya, endea moja kwa moja. Sawa sawa. Siendea, usiite moja moja. Karibu. Hi mama. Hey, sasa Nzuri sana. Nimekuja. Nimetembea. Hi bibi. Hey. Kanyaga hiyo mati. Oh, hapa. Wow. Finally. I'm here. Na Ken wangu kwisha. Imagine yetu. Hapa hakuna sisi leo na mtu hivi. Imagine yetu. Nafikiri mimi naweza leo na mtu anakaa hivi hivi. Mom's boy. Sisi leo na mom's boy ni mtu ajue kujituma. Hai. Tutakuwa hii yangu na Ken wangu. Wow. I love it. Okay. Tunamalizia, tunakula mali yake. Tunazikula zote. Kuna namalizia. Anaona mimi mjinga. Hakuna kitu. Hakuna doa. Haya, sawa. Okay, sawa sawa. Tutakuita. Okay, asante. Waenda wapi? Tulinyagia watatu. Sasa Niko mama. Nimekuja. Nimekuja. Sio kanyake hiyo kamkeka. Niwache kusikia baridi. Oh. Huyo mareciria no nduĩke mũtumia wake hihi ndoĩ ndĩna mũthuri mbeca ciake ndĩrenda niĩ ndingĩenda gĩtango ta gĩkĩ kĩa mũndũ ndĩrenda mbeca ũguo ndingĩhingĩra na ndingĩria harĩa ndĩrenda rĩ niĩ na mũthuri wakwa tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre
ningire Kenyabe heo mbeca iria aranjĩrĩire. Anjĩrĩire nĩ ekũhe mbeca. Nĩ mawona ndathiĩ biacara itũ na mũthuri tũngĩrere. Rĩu ndingĩhingĩra. Nĩahe mbeca ciake. Nĩcio ndĩrenda. Ndecire kwĩ mamu wao ecirĩtie atĩ niĩ ndĩ mũtumia. Ndĩ mũtumia aya na niĩ kwenda gĩtango. Okay, thank you nĩ gũka. Sawa. Tweterere kidogo. Sawa. Terrible. Siski? Ndio mashindwa sasa ni aje. Kama sawa ndio watu wanaleta. Siku unasema ni mazuri. Ndio ndio mwisho. Ndio kama kuko na kitu. Sioni kama kuna haja mama. Henda uleto wa mwisho, si nimetrai wale wengine. Hao wengine hata au wengine mjaribu. Tulipuni asante Mungu kwa sababu umeongea. Enda kama nikikwambia huyu ni mzuri, kama huyu ni mbaya, ungasikia mbaya. Pengine unakuwa umechagua huyu kwa roho hivyo. But God has spoken. Enda uleto wa mwisho. Lakini si atatu disappoint tu mama. Heri tu waende tu. Hapana. Leta wa mwisho. Wakienda ndio ujue it is not and it is si chenye unaona na mwisho. Enda. Mama Yushu. Enda. Nakwambia leta wa mwisho. Ndio tujue kama unarudi kwa uwanja ama nini. Mami, tekeani niko kuhulira, nja kuhulira. Sasa Wakia maita. Wakia maita. Kinya hau nigetha tukaigwe hau. Thank you muno. Mwathani ndanakuhoera thime kibe wakwa no kimurathima. Ni muthenya wa muthenya ria aracagura mundu uria arenda. Ni mwathani kire ingenda no gikino giake gikinyanire one wendo mwathani. Ona ngikiaga kunjagura mwathani mundu uria ukumuhe aromuhe gikeno amuhe ciana marotura makenete mwathani marotura mari arathime matikanone thina mwathani tondu kibe ni mundu mwega na ni mwana mwega murathime mwathani na arotugura muturire muraihu na nginya nyina na ithe arorathime muri othe. Thank you. Nidoka na kamutu kanini na tofosho na gikroti tu ikiri tu wetu. Thank you. Urathime muno. Thank you. Asante. Haya. Si wita wale wengine ni wengine. Ndimete. Lakini yaguka komenta. Okay. Yaguka. Thank you. Thank you. Waendea sasa wakuje ndio uchague sasa chenye kama unachagua. Si umeona? Enda. Sawa. Asanteni sana kwa kukuja na kama mlivyokuwa mmeambiwa, si yeye tu bado ndiye ako na neno la mwisho. So Asante sana mama. Asanteni sana kwa kukuja. Na najua kilicho na mwanzo lazima kikuwe na mwisho. Na sasa kupitia uamuzi wenye umeridhisha moyo wangu, nimeona tu
mwenye ananifaa kabisa na mwenye tunaweza endeleza maisha na yeye sio mwingine wala ni Wairimu. What? Ni Wairimu. Karibu Ai. sana. Kwani kuliendaje? Wewe kila naona na wewe sio mwenyewe ndio na mimi nikakuharibia. Kwani kumeenda aje? Kwani ni wapi sijapata. Nyamaza wewe. Wewe Wewe si wewe umeharibia. Babes, nikuulize sikufike hapa. Sasa Mama fike hapa. Mama, kwani kumeenda aje? Shida ni sasa wewe sikuja na hapa. chana na Wairimu. Acha nikwambie. Ni wapi nilikosea? Ni wapi nilikosea? wewe ondoka. Hebu ninyamazie. Oi mama. Ai wewe uoni wewe unakaa lika lako. Napenda kijana. Na mzuri. Na kwa sababu ni yeye Shida ameshida ni wapi nimekosea? na kuna kile alikuwa anaangalia base. Si alini promise atanioa. Si ulikuwa umeni promise. Ni wapi Sasa. nimekosea? Kwani ulibroke your promise? Okay, kwa sababu amechagua. Asanteni sana. Sina tu. Kama angekuchagua si wale wengine bado wangeenda. Kama angekuchagua si wale. Lakini mama ukiangalia nakaa kuwa bad wife. Ni obvious ulikuwa umenipa. Okay, so kwa sababu amechagua. Please, tell them. Sasa vile tutafanya Wewe buenda. Ni nini sasa tunabishania? Alikuwa amenipromise sana. Tunabishania nini? Sasa I'm sorry. No baby, you can't do this. No. Si uko kama umekataliwa umekataliwa. Okay, lakini ameniwestia time. Pia it is you who was wasting your time. How? Listen. How? Na nini? Ameniwestia time. Just a moment. 2 years, mom. Yes. Who is scared? Who is scared? That's my brother. That's your boyfriend. No. We've known you are Mom, I cannot lie to Please you. leave my house. Gusikia. Uko na mgani? Umeniona na yeye? Umeona na yeye? Toka. Kwa nini kwani umenishika yeye? kwa Ken. Unajua Ken ni nani? Enda. Ndio kwa Ken. Kae chukua. Mom, listen. Tunakaa wapi? Sina bonangu. Siwezi. Nakaa na bonangu. Alikuwa amenipromise ananioa. Yes. Si wewe umeolewa? Uliniambia umeoa? You know you have you are married. You are only here to collect what you can. No, I'm not. Hey, he's supposed to be my husband. Fanya hivi. Ni yako ama ni so nani? can you be like mwana ni akona bwana yake unaweza jishikilia kwa kichaka. Enda ukachunge boma yako. Yes, ulikuwa umenipromise. Fanya hivi. Usistuke, karibu kwa familia ya Kive. Najua utatunza Kibe. I promise nitafanya vile venye vyote itahitajika. I am ready to do it. I've seen your heart. Welcome. Thank you, mom.